Niĩ ihoya rĩakwa rĩothe rĩarĩ rĩrĩ, akahe mwanake ũrĩa tũngĩnyitana nake ĩ, nake ũrereirwo kanitha, aciari ake me kanitha, na wĩna wĩtigĩri wa Ngai, ta ũrĩa niĩ ndĩna wĩtigĩri. But for sure Ngai ndanjonorire. Twathire Naivasha. Rĩu nĩ harĩa mũirĩtu athiaga ũkwĩragwo mũthi kũna, no ti kuo mwathiĩ. Ũgekora atĩ nĩ akwĩra nĩ tũnyue gacoda haha. Ũguo twaikara hau kamũtĩ-inĩ rĩ, rĩu nĩguo anjĩire kĩrĩa gĩtũmire andehe kũ? Kũu. Andehe kũu. No anjĩire atĩ ona ndĩ wothi gũtuĩka mũtumia wake. No akĩnjĩra ndarenda nja thaa icio. Wona twahikania rĩ, ũndũ wa mbere nĩ abangĩte kũndwara handũ. Tũtiainũkire. Agĩtũma amenye mũtumia nĩkĩ. Na ngĩmenya. Na nĩ akoragwo na kopi nĩma. Nĩ ndakenire, to be sincere, I was happy. I was happy. Siwezi hiyo siku. Hata kama nililia, nililia lakini nilifurahi. Ulifurahi? Yeah. Gũtirĩ mũndũ wĩthambaga e wiki, tiga no mahinda marĩa maitũ magĩtũmaga mũndũ ethambe e wiki. No hĩndĩ ĩno ĩngĩ yothe tunaoga pamoja. We na Ndung'u? Ii. Haya. Mimi hakuna mtu Rũcinĩ na anaoga. hwainĩ. Hakuna mtu anaoga peke yake. Ndung'u ni very supportive tondũ ndarekire ngĩe na stress. Onokorwo ndĩragĩa na challenges rĩ, nĩ ageragia mũno gũ come in nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Twaikara mwana ũcio gũikara thĩ, ũrĩa mwana aikaraga thĩ na mĩeri 6, aikarire na 4 years. 4 years. 4 years nĩ gũikarire Oh my thĩ, God. gũikara thĩ. Rĩu no nya rĩu mwana arĩ kũhana ũguo, ũgĩa na maũndũ maingĩ itũra, ũkerwo anga mũtware kwa ng'ania, ũkerwo anga nĩkĩ na kĩratũma, ũkerwo matũhũhũ. Kana hĩndĩ ĩyo matwarugire ngima thabarĩ 3. Ga mbere gagĩcura, ya kerĩ kĩrega kũhĩa, ya gatatũ nĩwe warugire. Tũkĩruga hau tũikarĩte onake hau, akĩnjĩra mũndũ ambaga gwĩkĩra mũtu mũnini, ũguo mũgathonga. No andũ othe nĩ ndĩmeraga ũũ, na ndiriganagĩrwo. Ndĩmeraga atĩrĩrĩ, nĩwona ndeto cia gwakwa? Nĩwona mũthuri wakwa? Nĩwona maũndũ ma gwaka kĩhiko-inĩ? Hiyo sahau. Hiyo sahau. Na ndũkanandehere rĩngĩ, no mũthĩ wandehere rĩtuĩke rĩa mũico. Yes. Ũcikainiretea tena. Karibu sana thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura. Ĩno nĩ tabarĩra ya How We Met. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kinyugo Mwaura. Mbere ndaya ngũcokeria ngatho cia mwanya makĩria nĩ ũndũ wa gũ-subscribe harĩ kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura, ningĩ ũka like na ũga-share content itũ. God bless you so much. Angĩkorwo we ndũrĩ ũra subscribe, tũtanaingĩra thĩinĩ wa ndereti ũmũthĩ, kindly hihinya button ĩrĩ hau ĩrakwĩra subscribe, noguo nĩ ũgũtuĩka mũrũmĩrĩri woma wa kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura. Tabarĩra ya How We Met tũrehaga endwa magatũhe rũgano rwa ũrĩa o macemanirie, kũrĩa macemanĩirie na ũrĩa rũgendo rwao rwa wendo rũkoretwo. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũtumia ũretwo Esther Ndung'u. Esther aranjĩra atĩ it has been 20 years of love thĩinĩ wa kĩhiko gĩake mena mũthuri wake ũrĩa agũkorwo agĩtwĩra rĩtwa rĩake, tondũ mũthuri wake ndanahota gũka no nĩ atũhoire mũhera nĩ tondũ arĩ wĩra-inĩ kũndũ atangĩhotire gũkorwo agĩtĩra, tondũ nĩ wĩra ũramũbatara o mũthenya o mũthenya. Koguo nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ Esther nĩwe ũgũtũhe rũgano rwa kĩhiko gĩake marĩ na Mr. Ndung'u. Rĩu rĩ, Ndung'u na Esther macemanirie 20 years ago, even more than 20, tondũ kĩhiko nĩho makoretwo ho mĩaka 20. Erĩ a macemanirie marĩ secondary, marĩ youth a kanitha, na mathire o ũguo marĩ arata, marĩ arata o nginya magĩtuĩka ithe na nyina wa ciana 4, na rĩu mara celebrate mĩaka 20. Tũrenda tũthome kuma kũrĩ rũgano rwa kĩhiko kĩa Esther na Ndung'u nĩgetha matũthomithie kaũndũ kamwe kana karĩa kangĩ. Ririkana hĩndĩ ciothe tugaga thĩinĩ wa kĩrathi tũkaga haha nĩgetha twĩrute one thing or another, na kĩndũ mũndũ akũinũkia mũciĩ akorwo agĩka thĩinĩ wa mũciĩ wake nĩgetha gĩkorwo gĩkĩgacĩrithia wendo wake kana kĩhiko gĩake. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa ndereti, ngoja twambe tũcokerie ngatho mũkawa wa Sports View Kasarani tondũ nĩo matũhete kũndũ gwa gũtabanĩria interview. This is a very lovely hotel. Nĩ kũndũ o kuma kũrĩa kĩhingo-inĩ kũrĩ na security ya kũigana, nĩ kũrĩ CCTV ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩmũrĩka kũrĩa we ũtigire ngari yaku, nĩ kũrĩ car wash, nĩ kũrĩ iharo kũrĩa andũ mekagĩra mohiki na mĩcemanio ya mĩthemba ĩtiganĩte, nĩ kũrĩ nyũmba cia mĩcemanio kũrĩa kambuni itiganĩte ciũkaga gũtabania mĩcemanio. Onawe ũngĩkorwo na kamũcemanio ũrenda gwĩka ũkana nginya Nĩ ũkũihũrĩrwo irio njega, nĩ kũheo kĩndũ kĩega gĩa kũnyua na motungata mega. Kũrĩ swimming pool, kũrĩ gym na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno matiganĩte. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, ĩtĩkĩra kũhũra namba cirĩ hau screen-inĩ yaku. Brico Homes Limited nĩyo kambuni ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra, na nĩ kambuni ĩhotanĩire harĩ wendia wa mĩgũnda, na ihinda-inĩ rĩrĩ twĩna project njega mũno kũrĩa mwena wa Kamakis Gĩkumarĩ. Gĩkumarĩ twĩna mĩgũnda ya 40 by 80 ĩrĩa tũrendia na thogora wa 750,000 Kenya shillings. Kũu nĩ kũndũ gũkũrĩte, kwĩ maĩ, gwĩ thitima na kwĩna andũ makĩte kũu kũrigicĩria project itũ. Ti project ũngĩenda gwĩtigithĩria, na koguo nĩ ingĩenda waranĩrie na Pauline wa Brico Homes nĩgetha akorwo agĩgũtarĩria makĩria igũrũ rĩgiĩ project iria ingĩ twĩ nacio, o ũndũ ũmwe na ĩyo ya Gĩkumarĩ. Reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ya ũmũthĩ, tũthikĩrĩrie kuma kũrĩ Esther. Hi Esther. Hi tu. Ũhoro waku? Poa sana. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra. We don't take it for granted rĩrĩa twagĩa na mũndũ ũrenda gũka gũtũthomithia one thing or another. Reke twambe tũkũhe kanya gaka ũgeithie mwĩroreri wa kĩrathi. Mwĩroreri, ndakũgeithia mũno. Hama rĩtwa nĩ Esther wa Ndũng'ũ kuma Limuru sub county, Bibirioni ward, kwa itũra rĩtagwo rĩa mbarĩ ya Gĩathi. Njĩtagwo Esther o rĩngĩ, na aingĩ nĩ manjũĩ nĩ tũmaũndũ tũingĩ tũrĩa njĩkaga in the community, na nĩ ngenaga ngĩmaserve in the community. Okay. Wow, thank you Esther. Hihi ona tũtanamenya kũrĩa waciarĩirwo originally, nĩ maũndũ marĩkũ maya wĩkaga in your community? Okay. Ha maũndũ marĩa njĩkaga in the community rĩ, nĩ nyonaga andũ nĩ mara recognize I'm a leader. Nĩ ngoragwo ndĩ board-inĩ cia cukuru, board ya primary ya Ngarariga Primary, board ya Bibirioni Boys, BOM, Bosco Polytechnic, and again I'm a lay volunteer counselor and social services. Ngoragwo ndĩ community rehabilitation assistance and a Kenya Society for the Blind with the certificate. And again, currently I'm one of the land board committee members, Limuru sub county, the new board now. Na maũndũ maingĩ njĩkaga in the community ni volunteer work, cause mi ni mtu wa nyumba kumi. I'm part of the nyumba kumi team members. Na nĩ ngĩteithanagia mũno na atongoria, ngateithania na chiefs rĩrĩa kũracainwo the bursary. I'm there for them. And again, ta rĩu kũrekagwo registration ya Inua Jamii hii ya government cash transfer, ndĩramateithĩrĩrie mweri ũcio wothe, volunteer daily. Tukazunguka Limuru yote na hakuna na hatirĩ mũndũ mũkũrũ kana wĩna disability ũtanaingĩrio thĩinĩ ũratigirwo wa ataingĩrĩtio, as long as nĩ ararĩhwo thĩ kana nĩ araingĩraga categories iria tũrahetwo thĩinĩ wa system, tondũ tũrahũthagĩra system, gũtirarĩ paperwork. So gũtirĩ mũndũ tũratigire nja, othe. So maũndũ macio mothe njĩkaga ku volunteer. And again, ndĩna kaũndũ tũra volunteer tarehe 24th this December, on a Sunday, nĩ tũkahe street children a Limuru irio, tũmarugĩre, marĩe, manyue, makene, ona menda gũkoma kĩu kĩharo makome. Tũkamahe out of well wishers, magatũhe irio na ithuĩ tũkerutĩra. Ta mũndũ wĩna kamũtu gake good kĩgĩake no magatũhe. amũkinya. Okay. Ona mũndũ wĩna ko nginya thaa ici hena namba ya treasurer, nĩ tũkũmahe tũkĩrĩkia, nĩgetha magatũhe, tondũ nĩ tũkomborete hall, nĩ tũheanĩte marũa kũrĩ administration yothe from the DCC, ACC mpaka the area chief. Nĩ tũheanĩte marũa na tũkaheo hall na tũkaheo security kuma kwa borithi, so we are sorted. No irio tũtarĩ tũraigania Oi, cia ma. gũkamarugĩra. Nĩ kũigana. Tũrenda makarĩa na makene, mamenye nĩ moĩkaine kana nĩ mendetwo nĩ society. Njĩkaga maũndũ macio tu Hey, ma society. congratulations. Thank you. I'm an influencer. Hey, how no, I'm a Emma. community influencer. That is true. A real one. Doing all that, eh? Yeah. Na bado you expected gukorwo wĩ mũciĩ na ciana ciaku That's true. na mũthuri waku, That's na of course harĩa we ũrutagĩra wĩra waku nĩgetha wone umithio wa o mũthenya rĩ. That is really good, na nginya you're challenging us to know that mũndũ no eke maũndũ marĩa me make na eke marĩa marĩ ma kũhutia society. Good. Wow, thank you so Njĩkaga much, macio Esti. mothe. Asante sana. Harĩa mũthia rĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩneana namba ciaku nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩkorwo akĩenda kĩ Gũgũkinyĩria nginya irio icio kana ũteithio wothe ũngĩbatarania, that will be possible. Thank you. Nĩ tũgakena tuona makĩria na makene kũu makenete, nĩ tũgakena. Nĩ ngatho mũno, asante. Rĩu Esther rĩ, tũkire gũkũ nĩ ũndũ wa how we met, ũrĩa wamitire partner waku eko mũthuri, tondũ nĩ njũĩ mũrerori nĩ angĩenda kũigua base ĩyo. Mũthuri wakwa etagwo James Ndung'u Mũkuhĩ, andũ aingĩ mamũĩ Ndung'u Official. Official Ndung'u Official. Etwo official nĩkĩ? Official. Mĩkĩrĩre yake very official, mĩbangĩre ya maũndũ very official, na and again akoretwo arĩ official with the committee in the church, na nĩkuo arutire rĩtwa rĩu o makĩmũbandĩka official. Nĩ ũkuona mĩbango yake, mĩikarĩre yake, mĩkĩre yake ya maũndũ very official and a unique one. Koguo etagwo Ndung'u Official. Ndung'u Official. Ũngiuga Ndung'u Official ndũngĩhĩngĩcanio na ũngĩ. Wathiĩ kwa Julie kwa Zuri Genesis uge Ndung'u Official hautakosea. Nĩwe ũcio. Ukisema kwa church urie kanitha Ndung'u Official kabisa. What is funny is nginya riumĩte kũ, mĩkĩrĩre yake, mĩkĩre ya maũndũ, everything is official. Very na no organized. Official. Wow, very nice. Organized. Nice. Very organized. Wow. Yeah. Rĩu nĩgetha tũke kũmenya Ndung'u Official wega na Esther wake rĩ, ta twĩre ũciarĩirwo kũ Esther, na rĩu wĩ haha ũrepresent mĩgambo yerĩ, ũciarĩirwo kũ? Sawa, niĩ hakwa njiarĩirwo Nyandarua, itũra rĩa Magumu, nĩ mũthuri wĩtagwo John Mwaura na our late mother Hannah Njeri. Ngĩcoka rĩu ngĩhika Ngarariga Ngarariga nĩ ya Ngarariga Primary, itũra rĩa Bibirioni thĩinĩ wa Limuru. So James aimĩte Limuru na niĩ ngaima Nyandarua. Oh, atĩrĩrĩ Esther, rĩrĩa warĩ kũu mũciĩ wanjĩra warerirwo nĩ John Mwaura na Hannah Njeri. Na Hannah Njeri. Rĩrĩa mwakũraga rĩ, mwarĩ igana mbere ndaya kwanyu? Tuko wengi. Sisi tulikuwa watu 13. 13? 13. Kuma kwĩ mami wanyu tu? Kuma kwĩ mami tu. No rĩu thaa ici twĩ 11. We wakaigana? Nĩ ndĩ wa mũgwanja. Na ta imagine no twakũraga tũrĩ aingĩ ũguo. Mũno. Nĩguo thaa ici tũraticĩka nĩ ciana igĩrĩ Happy ithatũ. family. Even now. Yeah. Wow. We are still there. Na tuko huko. Okay. Na tuko wote. Yeah. Ndageria kũ imagine atĩrĩrĩ, akorwo warĩ wa mũgwanja rĩ, Yeah. by the time mũrakũra rĩ, hihi wa mbere nĩ ahikĩte, ĩtiguo we wĩ mũnini rĩ, weciragia atĩ ũhoro wa kĩhiko Esther, wĩ kairĩtu kanini ũguo rĩ, nĩ weciragia hihi nĩ ũkahika, na hihi nĩ weciragia ũkenda mũthuri wa mũthemba ũrĩkũ? Good. Yes, meciria macio wĩ ta mũndũ nĩ mokaga na nĩ mokaga, no nĩ ũkorwo gwĩ kĩndũ kĩangucagĩrĩria ngĩenda kũhika rĩ, nĩ relationship ĩrĩa ndonaga na mam na dad. Maiguanĩte makendana, na nĩndahoya Ngai atĩrĩrĩ, kaba ngareka ngagĩa na mũthuri ũkũnjiga wega tondũ nyonaga mami aigĩtwo nĩ baba. Nĩ ndonaga ona metanaga wanyina wanyina tondũ wa gũkorwo me so close, na kaũndũ kau nĩ gatũgucagĩrĩria. And again mami nĩ atwaragĩria mũno gũtwĩra ona mũndũ angĩkahika mũndũ akegwati ithuĩ aciari atĩ nĩ ithuĩ twamũheire mbĩci njũru. Okay. So nĩ wakoragwo wĩ keen mũno ũgĩka maũndũ maku ndũkana ma let down. So onokorwo nĩ wakĩigua nĩ ũkahika rĩ, no wamenyaga atĩrĩrĩ wĩna jukumu ya gũgatimiza gĩkeno gĩa Gĩa aciari. Gĩa aciari. Okay. Rĩu rĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, weciragia nĩ ũkwenda kũingĩra kĩhiko ta kĩa your mom and dad, weciragĩria ũngĩenda mũthuri wĩna character irĩkũ kana mĩkĩre ĩrĩkũ ya maũndũ? Niĩ ihoya rĩakwa rĩothe rĩarĩ rĩrĩ, niĩ ndereirwo kanitha wa Saturday na ndirĩ ndauma. Rĩu ndakũrire njũĩ kanitha wa Saturday, Seventh Day Church of God, ũguo rĩu karerwo na iũndũ iria cia ũgitĩri ũcio mũnene. So nĩ ndahoyaga Ngai atĩrĩrĩ, akahe mwanake ũrĩa tũngĩnyitana nake, nake ũrereirwo kanitha, aciari ake me kanitha, na wĩna wĩtigĩri wa Ngai ta ũrĩa niĩ ndĩna wĩtigĩri. But for sure Ngai ndanjonorire, ndanjonorire. Ũguo noguo ekire. Aheire mũndũ cũcũ wao, mamu wao, Nĩ a kanitha but from a single mother, but that was not a hindrance. Yeah. Oh. But arerirwo kanitha, mũndũ wĩna wĩtigĩri wa Ngai, mũndũ ũrona ti gwĩtua ndarĩ kanitha, anyakua kĩrara nyakua thonge, we kanitha ti gũtũra. Atĩ auga ndarĩ kanitha kĩ? Kunyakua tu, no ingĩ mokaga kanitha tu, anyakua the target. Akipata kenye alikuwa anataka, Akaumiria. Akaumiria. Hapana. No ehandĩte kanitha-inĩ nginya rĩu. Good, no nginya rĩu no mũtongoria. Haya, Esther, nĩ wagĩkũra kũra nginya rĩu nĩ hakinya handũ ĩ watuĩka kairĩtu kangĩcogotheka. Mwacemania na Ndũng'ũha rĩa mbere gwathire atĩa nĩgetha mwambie ũrata ũyũ ũranjĩrĩte atĩ wambirie kwa ihinda nĩgetha mũkinye kĩhiko-inĩ? Ta twĩre now, this is how we met ĩraingĩrĩra, nĩho ĩraingĩrĩra. Ta twĩre mwacemanirie atĩa, twĩ gũtũ mũno nĩ ũndũ wa mũndũ Nĩ ũndũ wa harĩa mũndũ wĩroreire wĩroreire. Na ndĩrahota gũthoma ndariri cia atĩ nĩ gũcario aracario. Ehe. Rĩu rĩ, it was like this: niĩ ndarĩ o cukuru, no we akĩrĩ wĩra. Rĩu niĩ o ngĩthoma rĩ, twĩ yuthi-inĩ, rĩu o ngĩthoma rĩ, hau nĩho anjĩrĩirie o tũcogothio tũrĩa mwanake acogothaga mũirĩtu na agacoka ũhoro ũcio agatigana naguo, o tũrĩ o yuthi-inĩ. But in our church restrictions ni kubwa, so nona rĩu mikakati ya ũrĩa mũndũ aracogotha ũngĩ nĩ akorwo na mĩhaka mũno tondũ wa restriction iria tuonagio kanitha, ũrĩa tũtaragĩrio, mikakati ĩrĩa twĩkagĩrĩrwo nĩgetha ũrũgane nayo rĩ, no nginya ũkorwo wĩ mũndũ orderly na ũkorwo wĩna mĩtugo mũno. Rĩu niĩ rĩrĩa anjĩrire tũthiĩ kwa aniko yake, kĩnjĩra nenda tũthiĩ kwa aniko yake. To kwao kwarĩ Limuru, kwanyu nĩ Nyandarũa. Yeah. Anko yake nĩwe warĩ wa Nyandarũa? Good, arĩ wa Nyandarũa na kũu ona angĩ nĩ marĩ na ũngĩ nginya warĩ Nakuru. Rĩu ithuĩ twathiaga for a tour. Rĩu tũgĩthiĩ rĩ, twathire Naivasha. Rĩu nĩ harĩa mũirĩtu athiaga ũkwĩragwo mũthi kũna, no ti kuo mwathiĩ, ũgekora atĩ nĩ akwĩra nĩ tũnyue gacoda haha ũguo. Tũkĩenda Naivasha, twathiĩ Naivasha rĩ, akĩngũrĩra soda, tũkĩnyua soda, tũgĩcoka o kũu mũrĩo street-inĩ rĩ, tũgĩthiĩ handũ kaharo-inĩ kau wanja. Nĩ ndĩharirikanaga na kũu kũndũ thĩinĩ ndirikanaga gwĩtagwo atĩa, no wanja nikuwa naona watu wengi kũu wanja. Tũgĩthiĩ tũgĩikara o handũ kamũtĩ-inĩ ũguo. Mwĩna gacoda kanyu. Ĩĩ, tũgĩikara hau kamũtĩ-inĩ ũguo. Twaikara hau kamũtĩ-inĩ rĩ, rĩu nĩguo anjĩire kĩrĩa gĩtũmire andehe kũ kũu. Andehe kũu, no anjĩire atĩ naona ndĩ wothi gũtuĩka mũtumia wake, no akĩnjĩra ndarenda anja thaa icio. Akĩnjĩra sitaki answer na sitaki kuharakisha. Rĩu akĩnjĩra nĩ ndĩmũhe anja rĩu. Na niĩ tondũ ũndũ ũcio nduma ho thaa icio rĩ, ndĩrambire kũigua ta ndastuka tondũ ndigwĩcirĩtie egũkaga raini-inĩ ĩrĩkũ, raini-inĩ ĩyo. No lakini ũndũ ũcio twaikarire itamũhete anja, ndaikarire o mwaka, mwaka ũgĩthira na ndarathethũka na ndaranjũria ũndũ ũguo. Mwaka wathira rĩ, nĩguo ningĩ anjũririe rĩngĩ, akĩnjũria ũrĩa ndakũrĩtie rĩ, ndũrĩ wanjokeria anja. Ngĩmwĩra tondũ hena ũhiki twathiaga Lamu kũrũgamĩrĩra, ngĩmwĩra tondũ nĩ ndamenya nĩ ũgakorwo kuo rĩ, nĩ ngagũcokeria. Rĩu tũgĩthiĩ ũhiki, twĩ mbathi-inĩ rĩ, tũikarĩte gĩtĩ gĩa thutha. Rĩu nĩguo ningĩ oririe atĩrĩrĩ, tũkire ũhiki na ũrarĩka nĩ gũcoka na ndũranjoke na njitũ karamu nĩ ũkanjoke. Nĩ ũkanjokeria. Ngĩmwĩra- Hĩndĩ ĩyo wĩna anja ngoro kana no raũndi ũramũhũrithia? Aca, hĩndĩ ĩyo mwaka ũyũ ndaikara rĩ, ndamba kũmũtuĩra ngia nĩgetha nyambe nyone nĩwe nĩwe mũndũ ũrĩa hihi ingĩenda, nĩwe the right character, nĩ ndĩrona maũndũ marĩa njũragia Ngai ta enamo, na especially ona ta maũndũ ma kũri kĩndũ kĩgiĩ mbeca. Niĩ nĩ ndiambicaga ũguo kana e wĩra kana ndarĩ. Ĩyo ona ndĩarĩ na value harĩ niĩ. Value yarĩ rĩrĩ ũhoro wa ũhonokio wake na wĩtigĩri wake na ũrĩa ndĩrona akĩrirĩti na andũ rĩ, nĩ mũndũ wa gũkwaibisha ĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũheaga respect ĩ, nĩ mũndũ mũrĩhotaga gũ solve issues. Nĩ ndaroraga tondũ ndonaga arĩ chairman by then, kwanza arĩ chairman wa district, rĩu arĩ mũnene mũno thĩinĩ wa youth. So no ndaroraga ũrĩa aratreat youth, ũrĩa ma yani, no ndamenyaga atĩrĩrĩ, with this leadership rĩ, no ĩrĩhe guideline ũguo. So nĩkĩo ndakuĩte that time. Rĩu nĩguo rĩu twĩ mbathi-inĩ ndamwĩrire niĩ ndirĩ na thĩna, ndĩ sawa, nĩ ngwĩtĩkĩrĩte, but ũbuate mikakati ĩrĩa ĩbatiĩ. Ĩbatiĩ. Na hau hau ngĩmwĩra atĩ niho rĩmwe ndakũhoya, niĩ ndikwenda tũtinde tũkĩonwo nawe tondũ nyonaga rĩngĩ mũndũ etĩkĩra mũndũ mwĩtira mũbuatanĩte. Ngĩmwĩra niĩ ndikwenda tũkoragwo twĩ nawe. Na ngĩmwĩra ndangĩ na project ndĩreka tondũ rĩrĩ ndakoretwo ndoka wĩra, ndĩna project ndĩreka na ya aciari ndirĩkĩtie, so no he time kuma 1 or 2 years. Ningĩ no amuongerera mĩaka ĩngĩ Ĩĩ, na ĩrĩ kuma ĩrĩ itikarĩte ũmwe mwaka. ũtacoketie anja Ĩĩ, mwaka nĩ na wathira ndekaga wacokia ũguo anja. nĩgetha nyone how patient he is. Akĩnjĩra niĩ ndina thĩna, mwaka kana mĩaka 2 ti kĩndũ kĩnene. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩ wa gũcogothaga ihinda rĩu. Walikuwa, lakini ngoro yakwa ndia ndĩagĩaga na ũndũ ũcio. No nona hĩndĩ ĩyo akũria nĩ taguo matũmagwo wakati ũyũ nĩguo rĩu mokaga aingĩ rĩu nĩgetha wambe kana nĩ ũtukanĩrwo kana nĩ kĩ. Rĩu ũguo nĩ thutha ũcio rĩu rĩrĩa wamwĩtĩkĩra na ngoro yaku nĩ wetĩkĩra rĩu atĩ ũyũ nĩwe, kuma hau mahanaga tarĩ magerio. Rĩu nĩguo ũkoraga aingĩ na matirakũragia mbere na ti ũndũ marakwĩraga na mũratũranagia o ũguo. Rĩu nĩguo wanjia gũkora nĩ manji gũgũcogotha rĩu mũno. Angĩ ona nĩ mathi tu next kwĩra niĩ ona ndĩrerĩte pastor nĩwe ndĩrenda tũmagerio tũu. Nĩguo. No lakini tũ overcome na rĩrĩ na matua. That is true. Rĩu niĩ rĩu rĩrĩa ndamwendire na ngĩona biũ nĩ sawa rĩ, nĩ ndatuire itua na ngiuga nĩwe nĩwe ngwenda gũkorwo ngĩmove nake. Rĩu nĩ agĩcokire makĩharĩria maũndũ marĩa maharagĩrĩrio ma gũka ũthoni na kĩ ũguo, na makĩharĩrĩria na makĩbuata procedure njega mũno wega. So far the whole process niĩ hatirĩ handũ ngĩigua nĩ ndabirire kana njuge nĩ ndonire ena failures, onokorwo rĩngĩ mũndũ anagĩkinyia kĩrĩa gĩgwĩtĩtio nĩ ũthoni mũthiaga mũgetio no ũkaigua rĩngĩ nĩ waigĩrwo level igũrũ mũno kana kĩrĩa mwetio target ĩyo nĩ mathiĩ igũrũ mũno, but all that nĩ astruggle na nĩ gũ struggle rĩrĩ to his level, ti gũ struggle kũrĩa gwa atĩ marũe na andũ, nĩ gũ struggle kwa his level. Na lakini so far rĩ, nĩ ndonire nĩ ageririe. Ĩĩ. Mwekire ũhiki wa kanitha? Twekire ũhiki wa kanitha twĩ mũirĩtu na mwanake, twekire ũhiki wa kanitha. And again ndĩraigua ruo rwa kĩhonoko gĩakwa na ũrĩa ndemenyaga, niĩ ndemenyaga am okay, so ndamenyaga atĩrĩ na ingwenda mũndũ ũtarĩ na iũndũ, so ndamenyaga atĩrĩrĩ ona ndamwĩra nĩ sawa rĩ, nĩ ngamenya nĩ aka witness it was okay. Ĩĩ. Mwekire ũhiki mwaka ũrĩkũ, Esther? Twekire ũhiki 2003 7th December. 2003? Yeah. 7th of December. Yeah. Koguo no ta mweri ũyũ tũrĩ Not, 20 years ago. Good 20 years. Wow. Ehe. In fact ona twakĩrĩria interview ĩno na thikũ nĩ 3. Nĩ thikũ ta 3. Nĩ 7th December. Wow. It was colorful. It was wonderful. Na nĩ ndonire ũteithio mũnene mũno onokorwo nĩ kwarĩ na mbara nyingĩ cia atĩ ndahika kũndũ gwa single mother na marora family itũ ũrĩa aciari makoragwo, no niĩ maya mothe ndahotire kũma overcome na rĩrĩ na matua tondũ ndatuĩte itua. Niĩ ndoĩ ndatuĩte itua nĩ ndamwĩte kabisa ũyũ nĩwe ndĩrenda na ũyũ nĩwe ndetĩkĩra na acio angĩ othe no. So kũ overcome maya rĩ nĩ matua ma mũndũ. Esther, ta njokeria kĩũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũkoragwo ũgĩtara andũ, nĩ wanjĩrĩte ũguo nĩ waragĩria andũ hihi nĩ ũndũ wa ihiko ciao. Thĩna ũyũ wa atĩ mũndũ ahikĩra mũndũ ũreretwo nĩ mũciari ũmwe rĩ, ũkagĩra ha? Angĩkorwo mũciari ũyũ nĩoĩ kũrera nĩ akĩrerire wega rĩ, thĩna ũcio ũkagĩra ha? Tondũ ti rĩa mbere ndĩraigua ciugo icio. Mũciari ũyũ we wika rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga thutũkanio guoka nĩ mũrerere? Wa so niĩ ũrĩa ndanũtire rĩ, na niĩ mwene tondũ niĩ ngĩhikĩte kũndũ kwa mũciari ũmwe, andũ aingĩ nĩ magĩaga na gwĩciria atĩrĩrĩ, this single mother rĩ nĩ ekũũne the son. So ona wahika rĩ, ndũkagĩa na raha ya gũkorwo wĩ gwaku tondũ hihi mũciari ũyũ nĩ araone mwana wake wake mũno tondũ ndakĩrĩ na a husband kana a partner rĩ. Rĩu magatua ciana nĩcio cirĩkavaga this gap, so nĩkĩo we ndũkona chance ya that family kana ndũka feel your your space. Yeah, because tondũ rĩngĩ mother nĩ araũni mũno, but niĩ no nyende kwĩra athikĩrĩria kana eroreri hiyo si kweli. Nĩ kũrĩ na single mothers real marecognizaga nĩ cia their sons na mamaheaga respect na makoragwo makĩmenya ũyũ nĩ mwana wakwa woka, akamũnyita ta mwana wa wake wake. Ta rĩu niĩ mami mũkuhĩ nĩwe ũnjiarĩire mũthuri ũrĩa tũtũraga compound ĩmwe, tũkorwo tũrĩ erĩ airu, no ũrĩa atũnyitĩte rĩ, ona ti mĩciĩ mĩingĩ ĩna mababa ĩngĩnyitwo ũguo. Nĩ atũheaga freedom itũ, nĩ atũheaga our space, na nĩ onanagia nĩ ararũgamĩra mũciĩ wake na ndangĩtĩkĩra akamũrũĩ mone thĩna. Akoragwo there for our protection na nginya the sons matingĩtũ mistreat. Nice. Tondũ ndangĩenda ithuĩ tũrere ciana single ta ũrĩa we arerete, huwa wana protect. Ĩĩ. Andũ aingĩ nĩ matuaga atĩ ndarabatara, but wanakuwa wothi. Ĩĩ. Wow. Na ngwĩciria nginya personality ya mũndũ we mwenyewe also matters a lot. Yeah. Eh? Wow. Tondũ nake mwene nĩ arehe gĩtĩo na nĩ arenda ona inyuĩ mũmũhe gĩtĩo. Yet gũtingĩkĩaga one or two mothers mahana ũguo, but ti kusema atĩ nĩ single mother. Yeah, true. Ona arĩa mena athuri aingĩ ao nĩ matuĩkaga oru kũrĩ ariũ ao. You're right. That is very true. Na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩra ũguo, nĩ ũndũ wa someone onake ũretha partner na no gũkorwo umĩte mũciĩ ta ũcio, nĩgetha ndagagĩkorwo na guoya ũcio mũingĩ wa kĩrĩa araigua no ti kĩrĩa eyoneire na maitho. Good, good, good. Rĩu rĩ, nĩ njũĩ it was 20 years ago. Ta njĩra atĩrĩrĩ, what was the most memorable thing about ũhiki wanyu? Nĩkĩ ũikaraga ũkaririkana mũno mũno? Niĩ wakwa nĩ ndirikanaga MC okire twĩ hakuhĩ gũtinia keki. Seriously? Ona ndarĩ na apology. Wĩra wake wanyitĩrĩirwo nĩ mũndũ ũngĩ. Sorry. Pole. Ta imagine. Na nĩ theka point ĩyo no nĩ yatũmire ndĩre hĩndĩ ĩyo. We hihi nĩkĩ ũngĩririkana kĩega? Ndũkaririkane kĩũru ta gĩakwa. Niĩ maũndũ marĩa ingĩririkana mega mũno rĩ, hĩndĩ ya ũhiki wakwa rĩ, ũndũ wa mbere nĩ ngenaga. Tondũ kũhika gwakwa nĩ gwatũmire brothers na aciari akwa marĩre. Ona ũngĩona video yakwa, baba arĩrĩire kwaca kwanjia mũrango-inĩ. Aigua nĩ araneana ũguo. Wariria. My brothers nĩ maugaga nĩ marenda ũkama witness na metĩkie nĩ niĩ njĩtĩkĩrĩke kuga yes. Marĩrĩire kĩu kĩharo. Maigua mwana wao nĩ arathiĩ. Na ũndũ ũrĩa ũnjakaga mũno nĩ ũrĩa cũcũ na guka mokire ũhiki-inĩ wakwa na matiathire ũhiki-inĩ wa mũndũ ũngĩ in the whole family, na matimire mathiĩte na matiathire na mathuatĩte. Kaũndũ kau nĩ ndĩkaririkana ngaigua kahe ngoro thayũ that nĩ ndonire the whole family kwanjia guka, cũcũ and cause aunties nĩ mokire to witness my wedding. Yes. Na ũndũ ũcio nĩ njiguaga nĩ ũnjakaga mũno. And again, ũrĩa ndonire atĩ rĩu mũndũ ũrĩa ndĩreciragia nĩ tũrahikithanio nake nĩwe rĩu ndĩ nake haha na niachi. Kaũndũ kau nako nĩ kanjakaga ngona atĩ ũrĩa ndeciragia rĩ nĩ ma, it's not a dream, nĩ real. Yes. Rĩu kaũndũ kau nĩ ndĩgeciragia ngaigua kaũndũ kega mũno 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 na ngona nĩ ma ũrĩa anjĩire nĩ ekũfulfill maũndũ marĩa ekũfulfill alifanya. Nice. Yeah. Nĩkĩo rĩu ndĩroka harĩ kĩũria gĩkĩ. Ta twĩre nĩkĩ kuma kĩambĩrĩria wendire thĩinĩ wa Ndung'u? Ũtũtarĩre we maũndũ maigana ũna nginyagia ũmũthĩ wonaga matirĩ macenjia. What do you like about him? Ũndũ ũrĩa ũnjakaga mũno mũno harĩ Ndung'u na harĩa arĩ aigue tondũ nĩ ma nĩ anjakaga. Kuma ũndũ wa mbere, niĩ ũndũ wa mbere ndambĩte ngamwenda nĩ gũkorwo e mũndũ wa kanitha. Yes. And again ngĩnoti ti gwĩtua. Nĩ real. Ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wake, niĩ ndĩho kana itarĩ ho. Ũndũ wa kanitha nĩ awendete mũno. Rĩu ũndũ ũcio ũngĩ nĩ maũndũ make, mĩbangĩre yake ya maũndũ. Official. Amekaga wega. Ndũngĩmaka kana mwĩna gathering kana mwĩna ũndũ mũrabanga gwĩka, maũndũ make mothe nĩ aroraga to the point. Yes. Nĩ amabuatagĩrĩra wega mũno na akameka na mũbango mwega. And again to me he is my counselor. Biblically, spiritually na even emotionally. We nĩ akoragwo arĩ my counselor. Rĩrĩa ona ndĩ thĩ hena ũrĩa andeithagia. Maũndũ maya ndĩreka ma community mathiaga sometimes magatuĩka challenging tondũ nĩ kwanjia gũthitangwo anga mũreka ũna nĩ ũndũ wa ng'ania, anga mwĩkwo nĩ ũndũ wa ng'ania, but he is there always for my protection. Nĩ aningaidaga mũno na he is my wall to me. Niĩ nĩ njiguaga ũndũ ũcio. And again nyonaga atĩrĩrĩ, ũrĩa ndamũĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, onokorwo andũ nĩ makĩonaga ndamwenda ti mũndũ ũkĩrĩ na mbeca ta arĩa angĩ marakĩũria, but nĩ ndakenagĩra gwetha gwake, ndaregaga wĩra, anajituma, anajituma oĩ biũ, na he's a caring father to my kids. Na he is a lovely man. Na ũrĩa ndĩmuonaga thiaga ngwĩciria nyonaga atagĩraga makĩria ma ũrĩa ndamuonete, ũrĩa ndamuona biũ. Niĩ ona kanitha nginya pastor nĩ moĩ, ndĩmeraga okorwo gwĩ kĩndũ Ngai aheire maica-inĩ makwa nĩ mũthuri mwega. Oi ma. Ti mbeca, ti That's ũtonga, nice. ti kĩ. No ĩkorwo gwĩ kĩndũ njĩraga Ngai nĩ ngatho, he kĩndũ aheire, ona tũngĩcokio mĩaka ta 20 kana makĩria twĩrwo to make another selection, I'll choose him. You choose Ndung'u. Sana, tondũ nyonaga rĩrĩ nĩ ta athiaga akĩagĩra, nĩ ta upgrade-aga. Nĩ ta O hĩndĩ, o nyonaga. hĩndĩ. Na nĩ ndĩmwĩraga nĩ mwana nĩ ingĩkwenda ndwarĩ ona nyona ũgĩkona ngamwĩra atĩ maũndũ mangĩ karĩ kũhithĩra wahithagĩra ndikamenye, atĩ nĩgetha hihi ngũrege kana kĩ. Akanjĩra mũndũ amenyaga mũndũ maũndũ mothe, ũthiĩ ũkĩũmenyaga gradually, gradually. He is nice. Wow, that's amazing. Mweka ũhiki wanyu rĩ, mwacokire gũtanahĩrwo ciana cigana nĩ Ngai, na wa mbere mwagĩire after how long wona mwahikania? Okay, wona twahikania rĩ, ũndũ wa mbere nĩ abangĩte kũndwara handũ, tũtiinũkire. Oh, no mwathire handũ honeymoon Ĩĩ, ũguo? nĩ twathire o wiki. Haiya. Ĩĩ, wiki ng'a? Ĩĩ, nĩ twathire o wiki, ngĩkena ngĩkena gĩkeno itariganagĩrwo, tondũ nĩ atũmire nyambe menye what is love, agĩtũma menye mũtumia nĩkĩ, na ngĩmenya na nĩ akoragwo na kopi nĩma. Nĩ ndakenire. To be sincere, I was happy, I was happy. Siwezi hiyo siku, hata kama nililia, nililia, lakini nilifurahi. Ulifurahi. Yeah. Siwezi kasahau hiyo, ndingĩriganĩrwo nĩ maithori macio na ndingĩriganĩrwo nĩ gĩkeno kĩu gĩa thereafter. Ũguo. He, ũhoro ũcio nĩ twaũtaũkwo wega. Nĩ ndaki nĩ andwarire handũ na agĩkorwo e mũndũ wa bata mũno. Mũno mũno mũno. Thutha ũcio nĩ twaikarire, after one year nĩguo twagĩire our first child. Ĩĩ, ũrĩa Na no andwara ihenya hanini, honeymoon mwathire kũ akorwo nĩ Twathiĩte ũgũtwĩra? Nakuru. Tũrĩenda Nakuru. Ĩĩ, o handũ hoteri-inĩ amĩmbukĩte mbere, no niĩ ndiakĩmenyete mũno, ndacokire kũmenya mahinda macio. Thĩinĩ wakwa rĩ, ndirĩ na meciria atĩ kwĩna kũndũ ndĩratwarwo. Oh, weciragia kũrĩkia Kũinũka. ũhiki na kũinũka. Ĩĩ, ithuĩ twainũka ũthiĩ rĩ, ũkambia gũtungata mũthuri. Good, rĩu twainũka rĩ, tiguo ndagĩkorire kumbe nĩ tũgũthiaga handũ o the Rĩu nĩ same night. wabangire tũkuo kana gwathire atĩa? Ah, twabangire ihenya. Ah, twabangire ihenya ihenya ihenya. Yarĩ surprise. Na tũgĩka atĩ na tũgĩgĩthiĩ after a week nĩguo rĩu twagĩcokire mũciĩ. Rĩu tũgĩcoka tũkĩbanga maũndũ maitũ mothe, rĩu tũgĩikara tũrĩ o wendo-inĩ ũcio o ũguo, tũkĩmenyanagĩra o ũguo. Niĩ ndiakoretwo ngĩruta wĩra wa kũruga, kũhũra nguo nini nini, tondũ ndĩ wĩra ndakoraga mũciĩ nĩ njĩkĩirwo maũndũ mothe, no gatagatĩ-inĩ ga ciana, harĩ ciana imwe mbere, harĩ ciana imwe thutha. Wathi wĩra rĩ, ũrekora nguo nĩ cihũrirwo, nĩ kũrugirwo tena mwana nĩ umire wĩra ũguo. So ndiakoretwo ngĩka maũndũ macio mũno. So ndahika ndagĩra na ga challenge kanini ka atĩrĩrĩ, ngũruga kĩ kĩega? Oh, nĩ Kũruga ngima kwarĩ challenge. Ui ma, kũmĩthonga. Woi, mara nĩ curire, mara nĩ regire kũhĩa ke, nginya akĩnjĩra ingĩgatua kũruga ngima, ngamwĩra. Ũkamweterera Ĩĩ, aruge. Ngamweterera ũgakandugĩra. Twarugire, nĩ ndirikana kwĩ hĩndĩ ndacuririe rĩa mbere, ngĩruga ka mbere gagĩcura, ngĩruga ya kerĩ kĩaga kũhĩa, akapika ya tatu. Ui ma. Na no arangirĩrĩria na ndarĩ na ũhoro. Akitu. Biũ, anjĩra atĩ nĩ njũĩ ndwarugaga. Anjĩraga nĩ njũĩ ndwarugaga. Na aka understand. Na aka understand. Ui ma, na nĩ kĩu nĩko gĩ kĩhumo kĩa ndigano. Biũ. Kana ciugo njũru igũtũra igũturaga, ũgaikara kĩhiko-inĩ kĩu na ruo. Na ruo. Na angĩkorwo nĩ understandaga nona nĩ mwega. Biũ, nĩ ona ndahũraga nguo agacoka agacigarũrania, agagarũrania orore kana nĩ tondũ ndiahũrĩte nguo ya mũndũrũme handũ, agoka akagarũrania kũrora kana nĩ citherire. Ui ma. Ũguo. Na nĩ ciakorwo irĩ theru. Ciakoragwo itheru, na iria ikoragwo citarĩ theru wega rĩ, kaniambia turudie. No ndakoragwo na haro Oho. kana kũnegena. Mũgacokera o inyuĩ enyewe. Ũguo. Ui ma, nĩ akĩmenyaga ma no kairĩtu kanina no Biũ. gakũmenyera. Niĩ Ĩ, tiguo? ndiakorete maũndũ-inĩ. Na ndathomeire boarding ũndũ bani, no nona ũremi wa kũrĩha ũhũrĩrwo nguo. Ĩĩ, of course. Ĩĩ, boarding gũcarame boarding ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno, kũrĩhaga ũhũrĩrwo nguo, ũkona Tondũ thĩna mũno. ndũkamenyera Ũkona Maũndũ thĩna macio. Mũno wahika ũkona thĩna mũru. Oi. So niĩ twarugire, ndirikana hĩndĩ ĩyo twarugire ngima thabarĩ ithatũ. Ga mbere gagĩcura, ya kerĩ kĩrega kũhĩa, ya gatatũ nĩwe warugire. Tũkĩruga hau tũikarĩte onake hau, akĩnjĩra mũndũ amba gwĩkĩra mũtu mũnini ũguo, mũgathonga ũguo, tũkaruga. Na akĩnjĩra watua kũruga ngima rũkanjetagĩrĩra ũguo, ũkaruga ici ingĩ, nĩ watua kũruga ngima ũkanjetagĩrĩra. Tũgĩtwara no ũguo o Nginya ũguo, ũkĩmenya. o ũguo, ah, saizi napika poa. I can imagine. Wega biũ. Na nĩkĩ hĩndĩ ĩyo wamenyerete at least kũruga? Niĩ Kĩndũ ndendete waigua kũruga wĩ mũcere. confident. Nona mũcere, kũnya mũcere nĩ simple. Ndendaga kũruga tu mũcere. Ui. Ũguo hau ngeherera. No ngima yarĩ stress. Na chapo, ngima na chapo. Chapo ti andũ aingĩ macimenyaga Ĩyo wega, yarĩ koguo ndũkamake. stress, no nake nĩ mwega, anakufundisha pole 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 na ndegũkũnegenia. Ah ah, ndĩrenegena atĩ nĩ hĩtirie? Ndĩrenegena apikangi makerere, apikangi makerere, sorry. Ndanegenaga ũrĩa atĩ mũndũ aikara hau akũnegenie. Ah ah, mũikaraga thĩ mũkaria, akwĩra hana na jokingly, ona nĩ wĩkire ona nona ũguo, inakuwa sawa. Na Rĩu mũgatwarithania. gũka gũtwĩra ha kana ka mbere mwatanahirwo rĩ? Twagĩa mwana wa mbere rĩ, twamũgĩire tũgĩa kũrĩkia 2004, a boy, na gagĩkorwo ge kana kega na tũgĩkarera o wega. Tũgĩkĩa ga kerĩ 2006, so nĩ mahenya mahenya. Kaba guo. 2006 tukagĩa, tukĩgĩa boy wa gatatũ 2008, but wa gatatũ akĩgĩa na challenges tondũ nĩ ga cerebral palsy. Warĩ twin pregnancy, kamwe gakuĩra ndarĩ, gaka kangĩ ngĩkwo operation, gaikara incubator for a time. No ndagĩtarĩ nĩ mandwarire progress by progress, makĩndarĩria mwana ũyũ ndegũkorwo e sawa. So nĩ aikarire atarĩ ategũcenjia maũndũ, ndaraikara thĩ, ndareka atĩa, no kona maitho nĩ mara nĩ mararorana, okorwo nĩ kwaria ũkona ũnona agĩthonga ũguo kahora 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 kahora. Ũngĩthiĩ clinics nĩ arekwo therapy, ndĩrabuatĩra. It's a challenge Yeah, of ku course. accept ũguo nĩ challenge, but Ndung'u nĩ very supportive tondũ arekire ngĩe na stress. Onokorwo ndĩragĩa na challenges rĩ, nĩ ageragia mũno gũ come in nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Twaikara twaikara, mwana ũcio gũikara thĩ, ũrĩa mwana aikaraga thĩ na mĩeri 6, aikarire na 4 years. 4 years? 4 years nĩ gũikarire Oh my thĩ. God. Gũikara thĩ rĩu no rĩu mwana arĩ kũhana ũguo, ũgĩa na maũndũ maingĩ itũra, ũkerwo anga mũtware kwa ng'ania, ũkerwo anga nĩkĩ na kĩratũma, ũkerwo matũhũhũ, ũkaheo maũndũ maingĩ marĩa atĩ ũrabatara nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. But kĩrĩa gĩatũnyitithanagia na gĩgatũma tũhote gũtũria wendo ũcio na kũrora mwana ũyũ mũno rĩ, nĩ wendo, wendo witũ nake na ithuĩ erĩ. Gũtirĩ mũndũ wa blame ũngĩ atĩ mwana ũyũ ahana ona nĩ ũndũ waku kana nĩ kwanyu. Nĩ gwitũ gũtirĩ na disability na kwao Yumĩte gũtirĩ. kwanyu. So nona ndũngĩ blame mũndũ uge atĩ anga nĩ family cianyu, anga nĩ kĩ. Nĩkĩo nĩkĩo angĩ nĩ mekũmwĩra ĩhĩ, ona mũtumia twabataraga gũteo arĩ kwanji kũgĩa ciana cina wathe, maũndũ ta macio. Na nĩ the first girl, na the first daughter kana Oh, nduĩte mamu named after wao. mami wao. Ĩĩ, rĩu na anake Oh. mamu wao akafeel rĩu atũraga oragia nĩkĩ itarathiĩ. Rĩu mamu wao nĩ akamaga in mũno kũria nĩkĩ ndekire. Rĩu nona nĩ oragia mũno nini kuliendelea. Rĩu kwĩ kũmatarĩria atĩrĩrĩ, nĩ kũgwa ndagũire ndĩ hakuhĩ kũgĩa mwana, rĩu ndagwa rĩ, mathĩna macio nĩmo mangirire mwana akĩgĩa na mathĩna. Rĩu kũmatarĩria ndagĩtarĩ augire ũũ no ũũ no ũũ rĩ, yenyewe it take time, no nĩ mathire makĩ adapt. No nani kĩrĩa ndekire mwana ũcio ndindamũhitha, kana nĩ family gathering, kana nĩ hiki kũrathiĩ, kana nĩ kĩ, e hau tũgathiĩ nake throughout, throughout, rĩu nginya makĩmũmenyera. Nginya itũra rĩgima, ciana ciothe makĩona nĩ mwana tao, kana ona ndarĩ athiĩ even a day, ona thaa ici twĩ nawe ndarĩ Ndarĩ akinyũkia na magũrũ ndarĩ make. akinyũkia na magũrũ make. No. How old now? 15 years now. No athire na trolley na ka frame karĩa kakupeleka hivi. Angĩrekia ndangĩthiĩ. Akiachiria hiyo hawezi. Ni hivyo. Ni hivyo. Ũcio nĩguo hinya Nĩguo wake wa hinya gũthiĩ wake. ũcio. Ĩĩ, lakini twakĩmũtwarire in special schools na ikoretwo kũrĩa Olkarau for 9 years, no thaa ici egũthiĩ Variety Village agatrainwo ũndũ angĩka na moko make, Nĩguo. tondũ ena to multiple disability mpaka ni intellectual, so hawezi soma, ndangĩthoma gũthoma kũrĩa Kũrĩa gwa normal, kawaida. gwa kawaida. So no atrainirwo ũndũ angĩka in her life, but she's a very lovely girl, very jovial. Ĩĩ. Wow. Atarĩ mũciĩ andũ othe nĩ mabiraga nĩ mamũkuhĩ. There's something missing. Yeah. Nĩ Nĩko mwega. getagwo mũkuhĩ Nĩko rĩu. getagwo mũkuhĩ. Ehe. Eh, my lovely mama. Haya, Yeah. nĩ ndĩracoka hau harĩ mũkuhĩ. Nĩ mwacokire kũgĩa kana kangĩ? Good, ndacokire in 2014. Nĩ twacokire tũkĩona nĩ tũrenda kũgĩa mwana ũngĩ, tũkĩrana no twethe kangĩ, na tũrenaga atĩ nĩ tũkwamba kweheria kĩndũ kĩrĩa gĩa kũmaka. Tũkĩrana reke twethe kangĩ, akuje akiwa boy, akuje akiwa girl, it's okay. Then 2014 rĩ, Ngai nĩatũrathimire na kana gaka kairĩtu kena 9 years, very active. Very active. Kana kega rĩu na ndingĩkagĩa ndamakaga gatigakorwo Kahana ta gaka kahana kangĩ. Ta gaka. So ndabuatagĩra mũno ndagĩtarĩ nĩ mũronesa, ona ndamũgĩrĩire Kenyatta nĩgetha nyambe menye atĩ tondũ Atĩ onaga rĩu ataaramu othe me meko hau. Ũguo nĩguo meciria meraga Nĩ mũndũ. ũguo, nĩgetha atĩ gũtikae kũgĩa na kaũndũ kangĩtũma gũtuĩke atĩ nĩkĩo agĩire na thĩ. Yes, na thĩna. No Ngai nĩ wa magegania, mwana ũcio gaka 9 years nĩko gokire na irathimo cio. Nice. Gũtarĩ ngari gũkĩgĩa, gwitũ gũtiarĩ thitima gũkĩgĩa, gũtiarĩ maĩ ma tapu gũkĩgĩa, nginya itũra rĩkĩoneka nĩrĩa nĩrĩacenjie gũkire. Gakuĩte irathimo cio, Nyingĩ. gagĩkava mathĩna marĩa mothe twagererana That is na true, na mũkuhĩ. gaka kangĩ. No nĩ tuonete irathimo cia Ngai, tondũ nake mwana ũyũ ũyũ wĩ thutha rĩu ane atuĩkire ũteithio mũno kũrĩ Harĩ gaka. mwana ũyũ ũngĩ. Ĩĩ, gaka ga special makoragwo manyitanĩte ũũ wa marafiki kabisa. Ndũngĩhota kũgĩa na ũndũ ũgũtigithũkanio na ũngĩhutia ũmwe erĩ ma. Na age difference yao nĩ mĩaka ĩigana? Six. 6 years. Yeah. Wow, na Six nĩ kũrĩ years. ũteithio Na harĩ nĩ kũrĩ gaka ka ũteithio 15. harĩ gaka 15. Amazing. So mũciari angĩkorwo ena na mwana special no nephew age yake no ĩtũme agĩe mwana ũngĩ, ndakarege kũgĩa mwana. Shikilia uzito. Ndakarege, ndakage kũgĩa mwana, tondũ ũyũ ũngĩ ũkũgĩa no akorwo nĩwe ũteithio wothe ũrĩa Ngai arakũrehage Arakũrehagĩra. Na I atuĩke agree with kĩrathimo you. kĩnene. It is very Kana kau true. nĩ very sharp, hata cure very sharp. I can agree with you. Nĩ wamenya rũgano rũu Esther ũrahe rũhanaine na rwakwa igana kwa igana. No nĩ ndioka kũrũcĩa mũthenya ũmwe, ndĩrũigĩte ũguo handũ rũkirĩte no kwĩruga rũreruga. My goodness, Ĩĩ, ehe. biũ biũ biũ. I have shared a bit about my daughter harĩ channel ya metha ya Kagoni. So I, mũthenya ũmwe nĩ ndaugĩte interview ĩyo that maybe someday God will give me a testimony. Hihi ndingĩamenyete testimony ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ ĩrĩkũ kana ĩgakorwo ĩrĩ rĩ, but he has done me well. O ũguo ũrauga atĩ mũndũ nĩ agĩaga rĩ, gagakorwo karĩ ũteithio harĩ ũcio ũngĩ rĩ, it does happen. Reke ngũcokie thutha hanini. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũragerera ihinda ta rĩrĩ rĩa gũkorwo atĩ ũmũthĩ nĩ athiĩ thibitarĩ, nĩ hĩndĩ aheo mwana, rĩu nĩ merwo kana Mwana gaka rĩ, nĩ ndũĩ nĩ special. makwĩragĩra rĩmwe hau hau Makwĩragĩra hau angĩkorwo hau. nĩ ũguo nĩguo mona ihinda-inĩ rĩu. He mũndũ werwo ũguo, Esther, ona ndaramenya kana ere mũthuri wake oka kũmuona thaa icio ingĩ ũhoro ũcio, ona ndaramenya akũgarũrũka arore nakũ, kana kũrĩ na ũngĩ thaa ici nĩ hĩndĩ ya mũtwara therapy icio ithĩ ndũga mwana wakwa aikarire thĩ na 4 Four years, years, eh? What is your word of encouragement to them? Aha. Nĩ ũrĩa ingĩmera rĩ, ũngĩkorwo wĩ hau mũciari wĩna mwana special, ũndũ wa mbere wambe wĩtĩkĩre nĩ waku, tondũ angĩ mabuatagĩrĩra mwana ũyũ nĩ gũcenjio ndacenjeirio thibitarĩ. Nai niĩ kaĩ ndaugaga atĩa? Angĩ maigaga ndagĩtarĩ anĩire mwana ũrĩa ũtarĩ wakwa. Good, you say that a million times, no kaigua hakiri nginya igakwĩra rũciũ nĩ ngaroka wodi ĩyo, no makaneo wakwa kana manjĩre mũtumia ũcio tũragĩire at the same time nĩ ũrĩkũ anengere. Na You know, mũno mũno it kwanza happens. ta ithuĩ mũndũ agĩa na through CS ndetĩkagia, so nĩguo ngwĩra mũciari atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ nĩ hinya mũno agũcenjanĩrie, no anga ndagĩtarĩ arĩa oru. I agree. No ndagĩtarĩ biũ wĩna ũmũndũ wake na ũndagĩtarĩ wake na ũrĩa abundithĩtio akũneaga kĩrĩa gĩ gĩaku, so ndũkambe kwamba gwĩciria atĩ mwana ti waku. Amba wĩtĩkĩre nĩ waku tondũ ndagĩtarĩ ndakũneire wene. Ũcoke mwana ũcio ũmũ accept nĩ part and parcel for the family. Ũcoke wambe ũmũtue kĩrathimo. Niĩ wabici iria nyingĩrĩte thaa ici rĩ, na maũndũ marĩa ndĩreka nginya thaa ici, ona gũkorwo ndĩ land board control team member rĩ, nĩ through mwana ũcio. Oh yeah. Tondũ raini ĩyo ya disability nĩyo ĩndonyetie wabici icio ciothe, na maũndũ macio mothe njĩkaga maimanĩte na mwana ũcio wa disability. Nĩ kĩrathimo kũrĩ in the family. So mũciari arabatara rĩrĩ, amba o accept nĩ mwana waku, ũcoke ũmũhe wendo. Nĩ haritũ kũmũrera, nĩ haritũ, nĩ haritũ hakwa. Mũno. Haritũ mũndũ Mũno. arakwĩ that situation nĩ haritũ. Ah, very difficult. Tondũ mũndũ wĩna mwana wathe etwo handũ mũcemanio ndangiuma ta mũndũ ũtarĩ ũrĩ ona nditi na ũndũ ũrabatara gũkorwo wĩke nĩ ũndũ wa mwana ũcio, na That ũmenye is true. wamũtiga kũ, wamũtiga ha, ena ũ, areka atĩa, na nĩ tũrĩa rĩngĩ Arabatara ũkĩraga kĩ? gagacenjia iũndũ ciako iria ima nacio, rĩngĩ ndegwĩthiagĩra bata nĩ anji gwĩthiĩra na gũtiuma ũndũ ta ũcio. Nĩ ahiũha. Good. Ona ndarĩkwĩra nĩ haha haramũtura. You know? Challenges. Challenges. So mũciari etĩkĩre, acoke etĩkĩre mwana ũcio, acoke anjie kũ move from there. Anji kwĩyũria atĩ nĩ gũthiagwo therapy, ndĩrathiĩ therapy kũ, na ndũkae kũhitha, tondũ aingĩ nĩ makoragwo magĩthiĩ therapy makahitha, ndekuga nĩ arathiĩ therapy, andũ matikae kwanjia kwaria agĩire mwana kĩonje, nĩ nĩguo maigaga. Oh, it is Agĩire true. mwana kĩonje nĩkĩo arathiĩ thera. Aingĩ ona athiaga therapy nĩgetha mwana ũcio atuĩke strong, kana athiaga therapy nĩgetha mwana ũcio ahote kũhandũrĩka wega. Wambe weheri meciria macio wĩ ta mũciari atĩ andũ mekuga kĩ iyo ũndũ wa kabisa kĩrĩa Tondũ mekuga ona rĩ, wamaka kĩrĩa makuga rĩ, no mariuga. No mariuga na gũtirĩ ũndũ magũcenjia wa mwana ũcio, na we nĩwe We Ngai wa mwana ũcio wĩ gũkũ thĩ. That's You know? given, that's given. So wona weheri macio mothe rĩ, nĩ ũkũhota kũ-move ũthiĩ therapy icio, nĩ ũkũhota kwanjia gũcaria mwana ũyũ abataraga kĩ I agree. nĩgetha athiĩ to the next level. Nĩ ũkwanjia gwetha cukuru ĩrĩa mwana ũcio angĩthiĩ, Angĩthiĩ. tondũ ti othe mangĩthiĩ cukuru. Yeah, I Arĩa agree. matangĩthiĩ, Ngai akũhe grace na akũhe irathimo cia ũrĩa ũkũhota kũmũrera, tondũ kũrĩ matagathiĩ Ĩĩ, kũrĩ na matagathiĩ. na It is matingĩthiĩ, true. megũtũra moko-inĩ I maku. agree. No ũrĩa ũngĩthiĩ rĩ, anjia gũcaria. And again, okorwo wĩ mũciari wĩna wathe na ndũrĩnjĩstithĩtie mwana waku kwa National Council, please, thaa ici andũ nĩ mararegister online, nĩ ũreka ũguo through eCitizen. Okorwo ti ũguo, thi in your hospitals iria ci hakuhĩ nawe, level 4 ama level 5 hospital, twara mwana ũcio eko assessment, eko assessment, mamũregister kwa National Council, weterere for the The card. Na ũndũ ũrĩa ũgwĩka, no tũ passport twĩrĩ gũkua twĩna background ya white, no korwo nĩ mwana albinism, ũkue kena background ya blue. Albinism matihũragwo kena background ya white nĩ tondũ nĩ ekũ reflect, no aya angĩ background ya white. Tena okorwo nĩ mwana under 18 years, ũkorwo wĩna birth certificate yake, okorwo nĩ over 18, awe na ID, na no nginya ũregistithie mwana kũgĩa na ID kama amefikisha 18 years. Ũndũ ũcio ũngĩ, wathiĩ wekwo assessment in Kiambu County, nĩ tũracokia ngatho mũno tondũ MCAs arĩa mekuo ndamahũrĩra rũhĩ, they are very nice. Othe maiguithanĩirie gũtirĩ mwana wa disability kana mũndũ wa disability Kiambu County ũkarĩha assessment fee. Maiguithanĩirie ũguo, mnaenda in hospital, unafanyiwa assessment, then you unarudi go home. bila kulipa anything. Maracoka ho maraiguithanĩirie mũciari wothe wĩna mwana wĩna wathe na nĩ ũrenda kũiga wĩra kana nĩ ũigĩte wĩra, regardless nĩ wĩra ũrĩkũ, ũrehererio tax. So ũraheo Wow, marũa. that's important. Good. Harĩ andũ Ũraheo kũmenya. marũa from the office ya National Council ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa kaunti yanyu ya Kiambu. Waheo marũa macio, ũkamarehe kwa office ya Kiambu ya treasury, then magakwehereria all the levies. Nice. Ũkamacuria marũa macio wĩra-inĩ waku, gũtirĩ kanjũ mũkorania akĩũria nayo, tondũ mbia iria ũngĩrĩhire kanjũ rĩ, nĩcio ũragũrĩra mwana ũyũ ndawa. It is true. Mbia iria ũngĩrĩhire kanjũ rĩ, nĩcio ũratwara mwana ũyũ therapy. Mbia iria ũngĩrĩhire kanjũ rĩ, nĩcio mwana ũyũ ararĩa. Ĩni, na nĩcio ũramwandĩkĩra mũndũ wa So, caregiver wa kũmũrora. with the Kiambu government nĩ tũracokia ngatho. We are humbled as the PWD tondũ nĩ matũkĩtĩire biũ. And again, the MCAs a Kiambu, 90% of them nĩ marahe aciari arĩa mena ciana cina wathe this December food. Great. Kũma support. Wana support na basarĩ mamaheaga wega. Cia disability ikoragwo i more gũkĩra Than the normal. The others. Wanasaidia, wamesaidia Kiambu County, matitũretete down. Na tena mena bill ĩrarehwo bunge ya disability bill, tũtiũĩ ĩna kĩ. Ĩna kĩ nĩ ĩrauga But atĩa? Maraigire othe tondũ nĩ maratwĩtĩte National Disability Day ya World Disability Day. Nĩ matwĩtĩte kũrĩa kwa Nĩ ĩrĩga gavana. gũkũngũĩrwo. Aha. Good, nĩ maigire othe MCAs nĩ maiguithanĩirie yarehwo bunge yana yarĩka yarehwo bunge yao mekũmĩhĩtũkia 100%. So tũtiũĩ ĩna package ĩrĩkũ. Koguo niĩ nawe Esther no Twĩ hamwe. tũgũkorwo tũrĩ aririkane. Tũrĩ aririkane. Ah, Na mũciari great. ũcio ũngĩ wĩna disability, It is ndũgaikare na hau. true. Mũciari wĩna disability, umĩra na warigwo nĩ kĩũria, nĩ ngũmũhe namba ciakwa. Huwa nasaidia, nĩ formete group nyingĩ mũno cia disability thĩinĩ wa Bibilioni. Twĩna five of them na othe nĩ ndĩceragĩra nĩgetha menye marenda gwĩka atĩa, marenda gwĩkĩrwo atĩa, tũndũ ta tũu ũguo. So gũtirĩ mũndũ wa disability ũngiuga nĩ atigĩtwo nja. Lazima wakuja kwa group nĩgetha mũhote kũma access na ihenya. Hey, you do so much thĩinĩ wa community. Kabisa. Kũngĩgatuka Mũno. Ũkoragwo wamũkĩrĩte thimũ nyingĩ na Nyingĩ wĩka mũno, maũndũ maingĩ. Nyingĩ biũ, nyingĩ biũ. Thank you, Esther, tondũ no watũhingũra maitho nginya ũguo ũrera andũ magĩrĩirwo gwĩka atĩa. Ũthiĩ thibitarĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe. Akorwo wĩ Kiambu, thiĩ thibitarĩ wa Kiambu. Akorwo wĩ Thĩka, no ũthiĩ Thĩka. Akorwo wĩ Mũrang'a, no ũthiĩ Mũrang'a, ũthiĩ wĩkĩrwo Wherever assessment you ya are. mwana. Ĩtiguo? And from there now you be guided what next. Na matikige ciana mĩciĩ. Macitware kwa IAC, mwana accesswo nĩ cukuru ĩrĩkũ angĩthiĩ. Ndũgaikare uga waku ndangĩthiĩ, peleka awe assessed. Nice. Rĩu tũtanathi break rĩ, ta twĩre atĩrĩrĩ, relationship ya mwana ũcio rĩ na baba wao na mwana ũcio na ciana ciao ici ingĩ rĩ, ĩkoretwo ĩhana atĩa? Wa niĩ ũrĩa ingiuga rĩ, ũndũ bani nĩ nyonaga mũthuri wakwa rĩ, my lovely husband rĩ, nĩ very unique tondũ nĩ endire mwana ũyũ mũno. Mũno, nginya ona twagĩa ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ arakuire ihinda mũno angĩkamwĩta rĩtwa rĩake, aratũraga amwĩtaga o rĩrĩa mũkuhĩ. Kai. So angĩgeta gaka ani, nĩ akuire ihinda tondũ ũyũ mũkuhĩ nĩ amũingĩrĩte Mũtwe. meciria Very mũno. true. So nĩ atũmaga mwana ũyũ endeke to the society, to the family, tondũ nĩ ameraga othe, huyu ni sister yenu, twĩkuo na mamu wanyu atarĩ kuo, ũyũ nĩ sister yenyu, msaidie, msimwachilie. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga rĩu nginya mũtu kana nĩ ciana brother ciake, sister yake, nginya ona niĩ, ithuĩ tũka feel atĩ baba wao rĩ, nĩendete nĩendete Mũkuhĩ. Mũkuhĩ mũno, no tũtimũtiritaga ta special, yani kũmũtũnia. Angĩhĩtia nĩ ndĩgakunyaga. Ĩgũtuĩka Akamenya ũru. Akamenya ũru, no nĩ kageragia mũno. Nĩ hinya mũno akũhĩtĩrie, no nĩ kageragia Na mũno. nĩ arĩ speech? Ĩ sawa, speech yake nĩ very fluent. Nice. Very fluent. So angĩhĩtia nĩ akorektagwo, na ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga nginya onao makona atĩrĩrĩ, onokorwo no gũthiĩ atarathiĩ rĩ, it's like us, she's like us. So nĩ onaga maũndũ make mothe rĩ, matirĩ na difference harĩ o na harĩ we. So andũ othe mamũritĩtaga ta ciana ici ingĩ, tiga no gũthiĩ tu rĩ, maũndũ maya mangĩ mothe me sawa. Nĩ ngũkuona kando, nĩ ndĩrabatara kwaranĩria nawe hanini igũrũ rĩgiĩ ciana irĩ na mawathe. It is very important. Nĩ ndaigua wĩna information njega mũno. Tũkwamba tũikĩrie oro hanini. Tũkire haha nĩ ũndũ wa kũmenya how Esther met her partner Ndung'u, na rĩu nĩ nginya nĩ tũdivertire hanini twathiĩ harĩ ũreri wa ciana irĩ na wathe, because that is what she does and that is what she's doing for the community and that is what I am also doing. So as a parent, no nginya ingĩmũhe kanya kau akorwo akĩaria ũhoro wa ciana icio ciũmbĩtwo kĩ na mũmbĩre wa mwanya. Reke twambe tũikĩrie oro hanini, tũgĩcoka rĩu atwĩre atĩrĩrĩ, 20 years makoretwo kweri magĩtheka gũtekwagĩa ngũĩ, kana rĩrĩa kwagĩa njũkanĩro, how do they solve, na magathiĩ na mbere kuga atĩ marriage works. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra kĩrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Brico Homes Limited. Igua nĩ ngwenda kũigithia na Brico Home, ngia makĩanĩrĩra nginya side visit yao nĩ ya Saturday, na tondũ Saturday ndithiaga wĩra rĩ, ngiuga nĩ ngũmacerera. Ngĩhũrĩra namba ici, makĩnjĩra kũrĩa tũgacemania. Ngĩthiĩ, makĩnjoya hamwe na arĩa angĩ twathiĩ, manjoire nao na tũgĩthiĩ. Rĩu rĩrĩa twathire, tũgĩtinda the whole day tũkĩonio ũrĩa kũrĩ kwega na ngĩkwenda. Na ngĩcoka ngĩigithia mũthenya ũcio by kũbook, ngĩbuku. Ndabuku rĩ, nĩ ndainũkire ngĩra Ngai, ngĩra Ngai ndũkanareke ngaremererwo na mũthenya ona ũmwe, ũhotithagie ngarĩha kidogo kidogo. Nĩ twacokereria ĩno nĩ tabarĩra ya How We Met thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaura. Mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ aretwo Esther Ndung'u na agũtũtaragĩria in part 1 ũrĩa macemanirie na Ndung'u a long time ago, 20 years ago. In fact atĩ mweri ũyũ wa Dithemba mĩaka 20 mĩhĩtũku nĩrĩo mekire ũhiki wao. Koguo nĩ mũndũ ũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtwĩra kĩ ũhoro wa kĩhiko and how they've been for the last 20 years. Rĩu Esther rĩ, kwĩragwo atĩ kĩrĩa mathanwa marĩ kĩondo kĩmwe matiaga na nginya mũndũ maciaranĩirwo no ngĩ rĩmwe nĩ mũkũrania nĩ ũrekĩrire thikati yakwa na ndinakena ũmĩhũre na ũcoke ithandũkũ, you know. So do you have some moments rĩrĩa rĩmwe ũraigua he kaũndũ gakũtihirie ngoro hanini, and when there are such moments mũhotaga atĩa gũcoka oro hamwe? Yes, andũ marĩ hamwe rĩ, mũtiagaga up and downs, no kũringanaga ũracihandle atĩa. Na up and downs rĩ, nyingĩ ciumaga outside. Nona andũ mangĩhikania na maikare marĩ o no hatirĩ third party, na hatirĩ mũndũ ũngĩ woka na hau, andũ acio mangĩtũra nginya rĩrĩa mwathani agacoka. Atĩ wega. No maũndũ maingĩ nĩ tuga 100% mokaga na kuma na nja. External. Either from relatives, either from friends kana from colleagues. Niĩ rĩrĩa ndana feel atĩ nĩ ndĩraigua ta ndĩ thĩ rĩ, kana ndaigua ngoro yakwa nĩ yacoka thĩ rĩ, ndatuĩri maũndũ macio maingĩ nĩ makũreherwo. Ũkareherwo, ũkamba ũkaigua ta watuba, no wacoka weciria ũcio wa kũrehera rĩ, aima na intention ĩrĩkũ? Ĩrĩkũ? Tondũ nĩ andehera, inde atekũndehire nyuma na thayũ. Nĩ andehera ũguo andehera rĩ, tondũ nĩ atarĩria rĩ, ndĩrabatara react kana njĩke atĩa. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ngeciria nĩ ndakĩreherwo, nĩ wakĩrwo ta ka episode ũkareherwo, kerwo na mũthuri waku acokete gũcuhĩrĩrwo nĩ tũirĩtu nini nini, no tondũ nĩ tũiguithanĩirie wendo nĩ witũ ti wao rĩ, ngakira ngeyũria atĩ nĩ nda feel mangĩkorwo nĩ acio, mangĩkorwo marenda kĩ, mangĩkorwo matwaranĩte nginya kũ. No ũgacokera mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, tondũ ndirikana na ti mũndũ ũmwe kana erĩ ndanera, nĩ wakĩnjĩra so Njĩke atĩa? Nĩ wakĩnjĩra macio mothe wanjĩra, ũkĩndehera rĩ, intention yaku yuma ĩrĩkũ? Nĩ wandehera macio mothe, ũrenda njĩke atĩa? Kwanjia hau ndige ndũng'ũ, ndĩmũ divorce, nyume gwake, kana wandehera Njĩke atĩa? Njĩke atĩa? Ngaririkana kiugo nderirwo nĩ mũthuri twĩna mweri ũmwe twahika. Ũrĩa warũgamagĩrĩra arĩ baba wao rĩ, nĩ atwĩtire gwake thutha wa mweri ũmwe. Anjĩre, anjĩtaga Cirũ, reke ngwĩre Cirũ, wenda gũthũkia kĩhiko gĩaku, ĩtĩkĩra andũ makwĩrage nginya nĩkĩĩ kĩ rungu wa ũrĩrĩ waku nĩ wathambagia. No wenda kĩhiko gĩaku kĩharagane, reke makwĩrage nginya nĩkĩĩ kĩ rungu waku. Wenda kĩhiko gĩaku gĩthũka na wone ndũng'ũ e mũru biũ, ĩtĩkĩra kwĩrwo nĩ kĩmeni kĩrĩkũ enakĩo ng'ong'o, ũrĩa nginya arute nguo wone, ũrĩa ũtũraga mũthiũrũrũkaga, ũcarie kĩmeni kĩu werirwo. Wenda kĩhiko gĩaku gĩthũ Gĩthũke. Rĩu macio nĩmo mangaindaga ngaririkana kĩrĩa nderi Kĩrĩa na werirwo. ndiriganagio nĩ mũthuri ũcio. Itũra-inĩ tũmwĩtaga menyerera kana ithe wa ihugo. Atĩ menyerera. Menyerera. Kana ithe wa ihũgũ. Nĩ mũthuri hete respect mũno. Etagwo menyerera, keraga Menyerera. andũ mamenyerere. Ĩĩ, ngwĩci nĩ kwĩra andũ mamenyerere, nĩkĩo etagwo menyerera, no etagwo ithe wa ihũgũ. Nice. Nĩ anigaindire mũno, na ũndũ ũcio ndumaga kĩongo one month kĩhiko-inĩ, nĩ Na rĩu ndirikanaga. nĩ mĩaka 20. Nĩ mĩaka 20. So rĩrĩa ndaigua nĩ ngũrakara rĩ, kana ndaigua nĩ ngũrĩu kũmũbuata hakuhĩ, rĩu njũkae nginya wĩra-inĩ kũrora nĩ atĩa areka, njũkae nginya kũmenya arata ake nĩ arĩkũ, rĩngĩ nyendage nginya kuoya thimũ, nona ngaigua nĩ ũrenda gwĩka ũguo, no hena kĩndũ kĩrakũgi. Ndaririkana ciugo cia mũthuri ũcio, ngekĩra Ũgatiga. mĩhaka. No andũ othe nĩ ndĩmeraga ũũ na ndiriganagĩrwo, ndĩmeraga atĩrĩrĩ, nĩwona ndeto cia gwakwa, nĩwona mũthuri wakwa, nĩwona maũndũ ma gwaka kĩhiko-inĩ, hiyo sahau, hiyo sahau, na ndũkanandehere rĩngĩ. No mũthĩ wandehere rĩtuĩke rĩa mũico. Ũcikainiretea tena. Na tweka ũguo ngakora ndĩna thayũ. Good. Na rĩngĩ ũka no ngamwĩra, na nĩ mũndũ fulani ararĩ haha na aranjĩra tũndũ tũigana ũna. Nĩ ũkuga. Ngũmwĩra, ngamwĩra nĩ mũndũ fulani ararĩ haha na aranjĩra tũndũ tũigana ũna. Rĩngĩ kũrĩa mũkuruhanaga ũguo agakuona na kũu rĩ, niĩ na ndirenda kũmenya, niĩ sitaki kujua kũu mũkoragwo, niĩ ndirenda Kũmenya. No ngamwĩra ũndũ wa mbere, nĩ njũĩ mũndũ wothe no akwende tondũ wĩ mwega. Oye. Mũndũ wothe, any lady no ende gwĩtanio nawe To wĩ mwega. tondũ wĩ mwega, na wega ũcio nĩguo ũtũmĩte ũnjige niĩ gwa gwaku, ndũnyingatĩte ũkamarehe ona magũcuhĩrĩra, ona makwende. Kĩrĩa kĩnjigaga mũno nĩ atĩ we wendo waku nĩ ũtũmĩte ũnjige gwa Gwaku. nĩ ndũnyingatĩte ũkamarehe. Good. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ndũre, tondũ nĩ ndamuonithirie atĩrĩrĩ, nĩ ndĩra recognize kũnitĩa gwake. Amazing. Nĩ challenging, tondũ nĩ ũkũheo ũhoro, nĩ ũkũheo maũndũ, nĩ ũkũreherwo. Wĩ mũtumia nĩ ũkũreherwo maũndũ. Na rĩngĩ arĩa marakũrehere ndũrona nĩ ma mena ũma wa kĩrĩa marauga. Waringithania marirĩtaga atĩa nao, ũkona mũndũ ndangĩkũhe ndangĩkũhenia. ndangĩkũhenia. No nĩ kĩĩ kĩrakũ-guide? Nĩ mĩhaka yaku. Ĩyo tu nĩ ĩrakũ-guide. Na niĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wandehera mũcene merĩ. Mũndũ andehera, Nĩ ũguo. andehera ndĩmwĩraga ũyũ nĩ ũhiki wakwa na nĩ gwakwa, Ndũgoke na kĩu kũnjĩra. wandehera gĩkinye mũico na gĩkinye ha Hau. Na ngamũ atĩ ona kwĩ mũndũ nderire, werĩ ona wĩ mũcerere kũmenya Ndung'u wa Njiri kwendwo tene nĩ airĩtu na atumia ene, endetwo mũno tondũ nĩ mũthaka na nĩ mũndũ organized, na nĩ mũndũ wa mĩbango, na nĩ mũndũ wĩna maũndũ make mega. Itĩo icio ciake na mawega make rĩ, no matũme endwo nĩ nĩbo. Nĩ anybody. Ngũmũgirĩrĩria kwendwo atĩa na nĩ Mũtumia mũũgĩ. mũthaka? He is a handsome man, better angekuja umuone kabisa. Haiya, no Biũ, tũrĩ miti. Biũ. Nĩ ndĩthiĩ njĩre Biũ. Ndũng'ũ official no. Good, good, utafuta Ndung'u official utamuona. No nginya ndĩmũcaria, but those Zuri are very good Genesis. words. Kũmenya nĩ kĩĩ kĩa bata harĩ kĩhiko gĩaku. Good. Nĩwona nĩ kĩu mwĩna kĩo kana nĩ kĩrĩa kĩrauma na nja. One. What you have is more important. That's Rĩu njĩra atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ marĩa mũndũ akoragwo atendete na marĩa endete, na kĩũria gĩkĩ nĩ njũragia in every episode of How We Met, eh? Yeah. For example, rĩmwe nĩ njũragia mũno kĩ mũthuri waku atendete, atĩ weka kĩu no arĩrakara, ũkaigua mũndũ auga hihi ciana ciacererwo nja ndicithambĩtie, kaũndũ ta kau ũguo, kana we kĩ mũtumia nake akorwo ndendaga gũkũhwo kana ndendaga inegene. We nĩ kĩ Ndung'u atendete? Niĩ kĩrĩa Ndung'u atendete rĩ, na nĩ iguaga maingĩ rĩ, nĩ maheni. Hoi. Wona maheni, anjĩraga ona ũngĩũraga na njĩra wathika hana tũcobu kĩu wathika, no ndũkahenie atĩ kuma ũndũ mũna ũngenie, ngacoka menye ma any cost a lot gũkĩra ũrĩa tũngĩcobire kĩ thĩna ũcio. Kĩu nginya ciana ciake nĩ ciũĩ na nĩ Maheni. ciranaga baba ndendete maheni. Nona maheni, maheni nĩ athũire biũ. Na ũndũ ũcio ũngĩ, ciana gũtukĩrĩrwo, tondũ niĩ hakwa ndingĩtukagĩrĩrwo, na ingĩtukĩrĩrwo nĩoĩ nĩ wanyinũkia. Ona ingĩtukĩrĩrwo, tuge ndathi wĩra, kana rĩngĩ nĩ ndetwo mĩcemanio ta ĩyo, kana rĩngĩ nĩ ma event bahari, gũkorwo nĩ ngũinũka ũtukũ, nĩ ekũmenya nũ wanyinũkia na arĩ nginya moko-inĩ make, egũtigĩra Nĩ monana. Nĩ monana ũguo, kana we akanja ake ngũtũmĩre mũndũ, kana okorwo e Nairobi, akanja ake ngũtũmĩre mũndũ akũinũkie. Ũguo ndĩmwĩraga ũma harĩa ndĩ. Okorwo ndatukĩrĩrwo, nga make sure ndamwe ndatukĩrĩrwo ĩkĩ ũguo rĩu, na ingĩmenyera kwaragia ma throughout. Tondu nĩ athũire maheni. Nĩ athũire maheni. Ĩĩ. Na e mwaria ma mũgũtũra mũiguanĩte. Wow. Biũ. We nĩkĩ ũthũire? Niĩ kĩrĩa thũire na nĩ thũire biũ, nĩ ndĩtigĩrĩte gũkũmwo kana mũndũ ndakanangũthe. Ĩhĩ. Nĩ okorwo kũndũ ndaigua ndingĩenda maica-inĩ makwa nĩ kũgũthwo nĩ mũndũ Ĩĩ. kana gũkũmwo. Ĩĩ. Niĩ ndũng'ũ ndarĩ angũtha, ona ndarĩ ageria Ĩĩ. kana kũtua ta ekwendaga kũngũtha ĩ Ĩĩ. acoka atiga. Ndarĩ ageria, ndirĩ ndona, na nĩ ndĩrehoka maica macio mangĩ tũgũikara rĩ Ĩĩ. ndekũngũtha Ĩĩ. na ndekũgeria kũngũtha Ndangĩtĩkĩra. ũguo, na ndarĩ manegene, tondũ niĩ nĩ thũire manegene, gwitũ ndionete manegene. Ĩĩ. So onake rĩ ndiakorire mũthuri wa kũnegena. Rĩrĩa njiguaga akiuga atumia makiuga atĩ niĩ gũkũ kũnegenetwo ĩ, Ĩĩ. niĩ ndiranegenirie Ĩĩ, nginya nĩ anga neighbor moka ya ndĩrahũrirwo ĩ. gũthikĩrĩria. Niĩ ndirĩ ndona nona manegene macio, arabu nĩ arĩ rĩrĩ respect ya mĩhaka rĩrĩ, amenya nĩ thũire manegene rĩ, nĩ hinya mũno ciana imenye, tondũ ũtigaga kaũndũ kau mũramba kũgiana ĩ, Ĩĩ. kana ũkaigua nĩma nĩ akwĩra kĩũndũ Ĩĩ. no gĩa ndaima gũtura. ndekwendaga rĩngĩ ona ndekũmaanisha akiuge wanyita, no tondũ wakĩnyita rĩ, ningĩ ũgakira ta mũthenya ũmwe nĩ wamũkirĩra. Ĩĩ. Thiaga gũkiranĩra. Ĩĩ, of course. Rĩu ũkũmũkirĩra. Gũkira nĩ part ya mũtũrĩre. That's given. Ũkamũkirĩra, no ona ndĩmũkirĩire rĩ, maũndũ make njĩkaga mothe. Nguo nĩ ũkũ make sure cibathi. Ĩhĩ, breakfast no ũkũharĩria. Na maĩ nĩ ũgũtwara bafu. Ĩĩ. Maũndũ mothe. Ĩĩ. Tondũ niĩ ona gwitũ rĩ, gũtirĩ mũndũ wĩthambaga e wiki, tiga no mahinda marĩa maitũ magĩtũmaga mũndũ ethambe e wiki. No hĩndĩ ĩno ĩngĩ yothe tunaoga pamoja. We na Ndũng'ũ? Ĩĩ. Haya. Mimi hakuna mtu Rũcinĩ na anaoga, hwainĩ. hakuna mtu anaoga peke yake. Atĩ? Ona kana rĩu na ikĩrĩka nĩ ngũcererwo hanini before oke tuoge, kana ingĩ ndokĩra Haiya. ngwenda gũtene tunaoga hivyo. Atĩ atĩa? Nginya rĩu? Nginya thaa ici no akorirwo nĩ mahinda-inĩ makwa macio no matũmaga tũtigethambanĩre, but all the other times gũtirĩ mũndũ wĩthambaga e wiki. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ twekorire Ehe. twendete ũguo Ehe. na tũkaigua wega. Ona nĩ methambĩkaga maĩ, nĩ ũiguaga nginya nĩ light, nĩiguaga nginya maĩ macio nĩ marethambĩka, imekuwa hivyo. Kaũndũ kau nĩ kamũheaga bonding ya Mũno mũthemba. mũno. So nona rĩngĩ ona tũhĩtanĩtie, Ĩĩ. nĩ ndĩmũkirĩire, Ĩĩ. ndathi ndirĩthamba nyiki, Ĩĩ. no ndĩtwara maĩ, ndetwara maĩ githĩ twarũka twĩthambe, no arĩcogotha rĩu, ende kana ndwende, no ũrĩaria ũrĩkora nĩ waririe. Ĩĩ. Ĩĩ, arabu nake nĩ Kau mũndũ nĩ wa kaũndũ Bible, kega. nĩ arĩ Ĩĩ. gũthomera maandĩko, nĩ mũndũ wa Bible. Mũkiranĩire nĩ ekũmathoma? Nĩ egũthoma. Ehe. Ĩĩ. Atĩ? Mũkiranĩire hau nĩ egũthoma na akũri nĩ ũraigua na mũtiraranĩria. Ũkauga atĩa? Ĩĩ, ũguo kana ũkamwĩka ũguo, ũhoro ũcio ũgathira ũguo, but ti I mũndũ wa think o manegene. couple nĩ ĩrĩ kaũndũ ũrĩa macokanagwo. Good, ĩĩ, mũcokanagwo ũguo ũguo o hanini hanini, na ningĩ ndanegenaga rĩ, nona he kaũndũ ingĩra thikĩrĩria kana eroreri, nĩ ũru mũno mũthuri kũnegenagia mũtumia mbere ya ciana, Ĩĩ. Okay. kana mũtumia akanegenia mũthuri Mbere ya kana ciana. kũmũruma mbere ya ciana. Ũndũ ũcio ũrĩa weka ũguo nĩwe wagĩrĩirwo gũtĩo nĩ ciana. We wĩ mũthuri wanegenia mũtumia mbere ya ciana atĩ nĩgetha ciana imenye nĩ mũhĩtanĩte na mamu wao, Oh, yeah. ciana ti mamu wao inyararaga, That is- nĩwe mũthuri cinyararaga. We wĩ mũtumia wanegenia mũthuri kana ũmũrume mbere ya ciana, ciana ti ũcio ũraruma inyararaga, cinyararaga we. Ũrarumana. We ũrarumana. Aha. Ũguo. Oh, yeah. So nĩ ũru mũno married couples kũnegenania kana Ciana kũrumana, ikĩiguaga. gũcinũrana mbere ya ciana. Ũndũ ũcio nĩ mũru mũno. Ĩĩ. Kana nĩ ciana nini, Kana nĩ nene. Kana nginya mwana ona angĩkorwo e wa mũthenya ũmwe, karo wĩ mũciari ndũnoke ũngithie mwana ũgĩkorwo meciria maku mangĩũra hanini hana atakũrũma nĩgetha agũcokie meciria. Ĩĩ, nĩguo. So mwana ũcio na mũngĩnegenania meciria nĩ kwaria atararia, no nĩ ararecord kuna kitu ĩyendi poa, no nginya arĩmenya nĩ side ĩrĩkũ ĩrarehe wana. Nĩguo. Ĩĩ, so ũndũ ũcio Oh. mũthuri kana mũtumia Emenyerere. kũ avoid mũno kũnegenania kana kũrumana ciana ikĩmenyaga hena kaũndũ karathiĩ na mbere, ĩranai na kũu mwĩna Nĩguo. bedroom Ona yanyu. no matũre magakuĩte, ona maneneha mamenye mami atũraga arumagwo. Good. Nĩwe tũrĩteithagia. Makarĩhĩra we ũrumanaga kana we ũnenegenanagia kana we ũconorithagia your partner mbere ya ciana, no ũkarĩhĩra. It is When true. pay time will come, pay back, utalipia. It is Ciana no true. igakuonia ũndũ ũrĩa wekaga mũciari ũtiakenaga, Yes. magacoka side ũcio. I agree with you. Yeah. It happens, na nĩtuonete maũndũ mau magĩthiĩ na mbere, na nĩ maruo marĩa ciana icio cianakua Kuma irĩ nini rĩu igatũra ciĩhĩtaga Ngai no ngagĩa kawĩra, no ngeka ona, you know. One maũndũ ta macio. So with James nĩ ngenaga ĩyo nĩ ũndũ ũcio harĩ we, those are points. Ndarĩ eka ũguo even a day. Ona ciana itiũĩ atĩ nĩ ndĩrakaraga kana tũnegenanagia, no anga hihi manũtirĩ ndakira ndiraria, but nĩ ũrageria kũhitha mũno mũno matikae kũmenya atĩ kwĩna ũndũ ta ũcio ũrahappen. Nĩ ũndũ ũrĩkũ James endete mũno? Nĩ athũire maheni? Maheni. Nĩ atĩ endete? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũmenyaga hey, ũyũ no ũgũchangamsha James? Good. Ũndũ ũrĩa endete nĩ kũrugĩrwo wega. Nona ũrugĩte irio njega. Ta tũrĩkũ tũ irio hihi? Irio mũno mũno nĩ endete kamũcere ka minji. Kamũcere ka minji endete mũno. Kamũcere kenaga stew ka minji endete mũno. Nĩ endete kũrugĩrwo wega na tena nĩ endete onake itĩo ũguo. Ndũkamũconorithie mwĩ andũ-inĩ, ndũkamũconorithie mwĩ in the family ũguo. Nĩ endete itĩo ciake mũno. Wow. We nĩ kĩ wendete? Ni hakwa? Yes. Ni hakwa nĩ nyendete tu ndigakũmwo. Kĩu nĩkĩo nyendete, ndiendete gũkũmwo. Na nĩkĩ ndũng'ũ angĩka ũkenagĩra? Ndũng'ũ angĩka ngenagĩra rĩ, nĩ kũrirĩti. No na ngĩrirĩti wega na family kana kanitha. Na mũno mũno nyendete mũno leadership-inĩ ũguo. Angĩrirĩti wega mũno na kanitha nĩ ndĩtĩagĩra. Mũthuri ũcio ũra recognize nĩ community. Ũndũ ũcio nĩ ũngenagia mũno. Ũkorwo atĩ ũiguage na mũthuri waku nĩ arekire ona hana ĩ, na ũndũ ũcio ũratwaka ngamenya nĩ ma nĩ tũrathonga. Wow. Tĩrĩ atĩrĩrĩ, hihi free time yanyu rĩ, nĩ tuge ta rĩu hihi maybe Sunday after kanitha kana kĩ, nĩ kũrĩ ũndũ mwĩkaga rĩrĩa mwĩ hamwe? Gũcera handũ, gũthiĩ kũndũ, gũikara thĩ gũtheka kandi? What do you do together with your partner just to keep your love alive? Ũndũ ũrĩa mũno mũno twĩkaga together rĩ, nĩ gũ share our testimonies together. Rĩngĩ rĩrĩa tũikarĩte ithaa twerana tumagare, ta rĩu ira rĩ tũratindĩtie ũhiki. Tũraina ũhiki wa mwana wa bishop, na tũraimire mũciĩ tũkagera njĩra ndaihu mũno, tũtigakinye bara na ihenya, tũkagera njĩra ndaihu mũno. Niendete gũthiĩ agĩciaga akanja atĩ na hana wekaga ona we, na hana wekaga ona, no na kũ remember those memories nĩ citũmaga tũgatuĩka strong. Nĩguo atĩ hana ndekaga ona tondũ ndiũĩ ũndũ mũna, no lakini rĩu nĩ ndamenyire nĩkĩo njĩkaga ũndũ mũna. We like sharing our memories mũno, na twendete mũno kũ walk together. Nĩ twendete mũno kũgĩa na walk together. Rĩu onokorwo nĩ handũ tũrathiĩ rĩ, either family gathering kana tuge nĩ kwĩna event, nĩ twendete mũno na gũtake kaba tume mũciĩ tene tũgatake bara ndaihu nĩgetha tũgĩe na enough time ya kwaranĩria. We like talking together, talking with each other. Ũguo nĩ twendete ũguo mũno tondũ ũndũ ũcio nĩ tuonaga nĩ ũratũma tũtuĩke strong, na mũndũ akage kweheria memories cia na kũu na tũkanji kwĩrana what's the way forward. Okay. So far nĩ ndĩrona atĩ Ndũng'ũ nĩ wa kanitha mũno, nawe wĩ wa kanitha. Ĩ ciana cianyu nacio? Wote ni wa church. Our first born nĩ hĩndĩ arathiĩ third year university. Nice. Na akona 19. Ona ndagĩkinyĩtie 20. Ona oire kĩbandĩ university. Nĩ gũthoma tondũ nĩ ũndũ wa kumagara rĩ, ndĩmatwaraga cukuru tene. Nĩkĩo mathomaga marĩ anini. Our second born nĩ hĩndĩ arekire form 4. Nake bado na 17 arakinyĩtie kuoya kĩbandĩ. But nĩ ciana committed church. Ũcio university rĩ, nĩendete mũno kũhunjia. Nake ũyũ ũrekire form 4 rĩ, endete mũno raini-inĩ ya nyĩmbo. Ona ĩtaga DJ. Ona raini yake nĩyo nyĩmbo, o DJ, anything to do with the music. Raini yake nĩ ĩrĩkũ? Raini yake nĩyo. Rĩu the other girl, the other daughters, sinaona nĩ wadogo, hata bado wao nĩ wa kanitha. Nĩ mendete mũno. Okay. Koguo othe nĩmo marereirio kanitha-inĩ? Tũmarereire kanitha-inĩ, gũtirĩ umĩte. Kũhoya mũhoyaga hamwe? Tũhoyaga hamwe. Tũkĩaga ũguo rĩngĩ after news, twendete mũno watch news. After news, tunasoma Bible. Tunakuwa na program ya kusoma Bible, then tunaomba together. Before, tuende kwa vipindi hizo zingine. Okay. Wow, na that kuomba. Is nice. Na my husband agĩũkaga daily, magĩũkaga Friday. Na oka Friday tunakuwa na Bible study together. Oh, ndakoragwo kuo matukũ macio mangĩ ma wiki. No gũtirĩ hĩndĩ atangĩũka we. E free gũka anytime, no kũringana na wĩra wake rĩ, rĩngĩ nĩ challenge kũinũkaga Kũinũkaga Yeah, daily. Rĩu kĩrĩa njĩkaga nĩ kũgeria mũno agĩũka nĩ ndĩkĩtie kila kitu, kila kitu iko tayari. Rĩu oka no gũthiĩ tũthiaga bafu. Rĩu oka ndĩkĩtie nginya kũharĩria ciana, nĩ ndamenyeire ũguo kuma tene. Agĩũka nginya ciana nĩ theru na wote wako settled. Sasa akiingia kinya rĩngĩ thaa 11 hau ũguo tũgathiĩ bafu. Twathiĩ bafu akarĩa, tũkagĩa na time rĩu ya gũthoma. Wow. Ũguo. Nĩ iguaga ũru rĩrĩa aracoka? Acokaga Monday kana Sunday? Saturday hwainĩ. Saturday hwainĩ. Ama Sunday. Anaweza enda Saturday jioni ama Sunday Oh, morning. ĩtwo kanitha mũthiaga Saturday. Saturday? Ithuĩ tũtũmaga Saturday. Rĩu no acoke Saturday hwainĩ kana athiĩ Sunday. Maingĩ nĩ ng'ang'anaga ndagacoke. Ndikenaga agĩcoka hĩndĩ ciothe, no rĩu nĩ ũndũ wa nditi ya mũrerere rĩ, na mwachiria aende. But kũngĩkorwo ũraigua nawe nĩ ũgeretie gwĩka tũndũ tũigana ũna gakaba kana ũgakunĩka tũmarima tũigana ũna rĩ, nĩ ng'ang'anaga rĩngĩ atige gũthiĩ ona rĩ. Nĩguo. Yeah, I have a day or two with us. It is very true. Nĩ ũguo. Tondũ nĩ ndĩra imagine kahinda kau ũrĩa mũkenaga rĩrĩa arĩ kuo. Definitely. Mũno. Na mũkaigua family ihũrĩrĩire wega. Mũno, mũno, Of mũno, course, mũno. of course. Rĩu rĩ, itanakũria ũndũ ũrĩa wĩkaga o mũthenya ũgakũhe umithio waku wa o mũthenya rĩ, probably we na Ndung'u and your family mũreyona ha in future? Nĩ njũĩ already inyuĩ rĩu, niĩ harĩa ndĩrĩ no njuge already inyuĩ mũthiathiĩte na future, but again gũtirĩ family ĩtarĩ matanya. Nĩguo. Maybe what are your prospects for the coming years? Rĩu ithuĩ meciria maitũ ũrĩa twĩciragia rĩ, twĩciragia nĩ tũgwaka. Nĩ tũrĩ tũmĩgũnda tũkĩrĩ natuo haha na harĩa ũguo. Ndagĩte gwĩka tũ investment tũigana ũna nĩ agerangĩtie. Rĩu ithuĩ nĩ twĩciragia atĩrĩrĩ, hau tũrĩ rĩ, twambe tũrerere ciana ho nginya ciana ici ikorwo ciĩrũgamĩtie ũguo. Ciana cierũgamia rĩ, nĩguo tũkahota gwaka haitũ rĩu harĩa twendaga. Nĩ tũkoragwo tũbangĩte harĩa twendaga gũgathiĩ. Rĩu twĩraga hau nĩho tũgathiĩ gũikara ũkũrũ-inĩ witũ, no rĩu initially tugĩte twambe tũikare haha. No kĩoneki gitũ rĩ, bado tuta move after ciana rĩu cia Cianeneha. cierũgamie. Cierũgamie, twambe tũmarere hau nginya mwana wothe hote kwĩrũgamia. Arabu nĩ twendaga rĩrĩ magĩe na gũcikana na cũcũ wao. Nona cũcũ ndakĩrĩ na mũthuri hau. Rĩu nĩ tũigaga atĩ the mother in law rĩ na ciana ici rĩ mambe ma makorwo Manyitane. macikanĩte wega biũ. Rĩu atĩ ona tũngĩkerana nĩ twaumagara twathiĩ rĩ, ciana nĩ iramenya family yao wega wega biũ I biũ biũ. agree. So rĩu itanya ritũ kana our future rĩ, ĩrĩa tuonaga rĩ, nĩ gũka move from hau tũikaraga tũthi hau hangĩ o harĩa tũgũrĩte tũhadevelopaga ona thaa ici, na no tũkuongerera hangĩ na hangĩ na hangĩ, nĩgetha tuone ciana ici rĩ kana no cikahota kuga atĩrĩrĩ, nĩma mũciari witũ ona ĩrĩa atũreraga rĩ Nĩerutanĩirie. nĩ erutani. Nĩerutanĩirie. Matikanagĩtuĩke nĩ magimara ĩ kana nĩ marenda gwaka ĩ, mwana ũkamwĩra ndarĩ na gwagwa no athire gũkombora. Rĩu nona maũndũ ta macio, Nĩguo. macio nĩmo tũgeragia mũno na njĩra ciothe. Na ona nĩ tũmonagia rĩrĩ mũndũ gwetha kĩndũ gĩake. Ĩĩ, onokorwo ithuĩ twĩ nacio cia kũmahe rĩ, nĩ tũmonagia mũndũ gwetha kĩndũ gĩa kĩndũ kĩndũ gĩake. gĩake. I agree. Mũkuhĩ nake ũnjĩrire no wende kũmũtwara kũndũ angĩthoma ũndũ wa moko make. Technical, Please ndũkĩgwete hau nĩ ũndũ wa mũciari onake wĩna mwana wĩ about mĩaka ĩyo na ndaramenya atĩ gwĩ thukuru kana gwĩ kũndũ angĩmũtwara ĩ athome kaũndũ gakoniĩ maybe ũndũ angĩka na moko make. Ĩĩ, to ta rĩu mũkuhĩ rĩ, ndirĩ na nona ta ciana ici ingĩ atĩ nĩ ũbangĩte mwana ũyũ gũkinya hana ambe nake move agĩe na maica make na kũu. Mũkuhĩ nĩ ta ngũtũra nake ũrĩa nyonaga kũringana na status yake, to mwana wa cerebral palsy gũtuĩka nĩ ehera harĩ mũciari Nĩ rĩ, ngumu. Nĩ ngumu, it's a challenge. Rĩu ũguo tũramwĩka tũkamũtwara cukuru ĩrĩa ĩretwo Variety Village. Nĩ hĩndĩ ekũingĩra, akaingĩra January 16. Ĩkoragwo Nĩyo kũ? Ĩkoragwo Thika, Variety Village. It's a nĩ ta training center. Training center ĩno ĩna different courses, no nĩ under disability. Nĩ mara train courses nyingĩ, na to ĩyo nĩ kũrĩ nyingĩ. Rĩu nĩgetha mũciari amenye rĩ, abataraga gũthiĩ kwa offices cia education. Mwana ũcio enake rĩ, ekwo assessment. Aciari aingĩ mathiaga kuga mwana wakwa ahana ũna, ndarĩ nake, mwana wakwa ahana ũna nona ĩ Ekaga ũna na ekaga ũna. ũna nona, no nyende athiĩ cukuru ihana ũna nona. Aca, mũciari abataraga we mwene atware mwana ũcio Oh no. regardless of the age. Ti age harĩ disability, ndũngĩmũigĩra ũhoro wa age, tondũ nona arakũra kahora kahora, so nĩ ũka overtakĩtwo nĩ aya angĩ. O hau wona mwana waku no ahote gwĩka ũndũ rĩ, Cikuo nyingĩ mũno, nyingĩ mũno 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 mũno, nĩ harĩa aciari matacimenyaga. Mũndũ athiaga kwa education office, makamũ guide kũringana na mwana ũyũ waku rĩ, angĩthiĩ cukuru ĩno kana cukuru ĩno kana ĩno. Yes, nĩ irĩhagwo, but with the assistance ya thirikari rĩ, andũ nĩ monaga kanyamũ kanini, ũkaheo kabasarĩ kaingĩ ingĩ gũkĩra aya angĩ, kana ũgateithĩrĩrio nĩ well wishers, na mwana ũcio agathoma. Thank you, Esther. Erũgamie, erũgamie. Ĩĩ, nĩguo. And also to keep them busy. Meciria mao na magatuĩka active hanini. Rĩu mũkuhĩ niĩ ndĩmũgũrĩire all the beads thaa ici, aitagĩra kabakũri-inĩ. Ũngĩkora mĩgathĩ ĩrĩa athondekete ta ĩno nĩ mĩingĩ mũno, ũkakwĩra kwenderie. Na nĩ aigaga ũyũ nĩ wa mbia cigana, ũyũ nĩ wa mbia, ona imwe nĩ ndĩmũgũragĩra nĩgetha ndĩmũ encourage, ngamũgũrĩra, ngamũne mbia, anafanya savings. Rĩu kĩeka nĩ ndĩmũgũragĩra beads icio nyũmba, rĩu ũkora mena twana Na tũingĩ. akahota gũ-coordinate gũciĩkĩra Ĩĩ, tondũ tũkĩra-inĩ. guoko gwake kwa left rĩ nĩkuo weak, no kwa right rĩ nĩ strong. So rĩu nĩ ekũhũthĩra, nĩ ekũgeria moko merĩ kũmanyitithania nginya agatigĩrĩra nĩ aingĩria tũ beads tũu thĩinĩ wa tũmĩkuha tũu mahũthagĩra, na ũndũ ũcio ũgatũma nginya meciria make matuĩke active. That is true. Wow, thank Ũndũ you. ũcio, Ta menya no wahingũra aciari maigana ũna maitho ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũrera ciana irĩ na Na wathe. Disability, ciĩna wathe. Rĩu Esther rĩ, hihi nĩkĩ wĩkaga o mũthenya gĩa gũkorwo onawe ũgĩcaria umithio? Niĩ ũrĩa njĩkaga rĩ, apart from gũkorwo rĩu thaa ici ndĩ thirikari-inĩ rĩ, nĩ ngoragwo na wĩra wakwa. Wĩra wakwa ũkoragwo ũrĩ wa gũtuma. Nĩ ndebundithirie gũtuma ndĩna mwana wa mbere. Niĩ, one thing, I'm a secretary by profession. Certificate ciakwa ciothe nĩ cia secretary, na nimefanya for 5 years in a private school. No rĩu mĩgĩre-inĩ ya ciana rĩ, ngarwaraga mũno. Rĩu ngĩona ndiracope, rĩu ngĩtigaga, you are bedridden. Rĩu ngĩona ĩno ndĩracope Nĩhoire na rũtha mũno. kwandĩkwo. Ĩĩ, ngĩona ndĩracope na kwandĩkwo, tũgĩciria I can do something for my own self employment. Rĩu ngĩbundithio gũtuma, ngĩbanya, ngĩka interior design. Rĩu ndumaga indo ta kĩ curtains, any type of curtain, decorations cia harĩa kanitha, decorations ciothe, anything to do with covers cia itĩ, naweza fit kiti yoyote, no Ĩrĩ ndĩkĩ cushion kana gĩtarĩ? Any. Ona kĩima thaa ici no ngũgĩthondekera cover gĩtĩ gĩothe. Nĩ thondekaga itambaya cia embroidery na indo ici ingĩ, stair cushions, comforters ciothe, anything to do with interior. Nguo no itoĩ, but anything to do with interior huwa nafanya. Na ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte nginya gũkagĩa na trust to the customers, tondũ ingĩ customer nĩ egũgũtũma gwake, akorwo ndithĩ ũndũ nyũmba ĩyo, ũthondekere bed cover, ũthondekere curtains, Oh, na ũthondekere ihanaine. Itambaya na ciothe ikorwo ci cihanaine, no texture ya itambaya na kĩ na kĩ, no nĩ gũcenjia the texture, but color, the theme color iwe the Ihanaine. same. Mũndũ ũcio agũtũma gwake with trust, so nĩ ũrabatara gũkorwo wĩ mũndũ wa Mwĩhokeku. secret, ũraiga security cia andũ with high level of integrity. So harĩa watũmwo ũgathiĩ hau, ũgathiĩ ũgathima kĩrĩa ũgũthimaga, ũkahinga nyũmba yene ũrĩa ũkũhingaga, ũgacokia cabi harĩa wĩrirwo, ũgathondeka kĩrĩa ũrathondeka, na ũgacokia hĩndĩ ĩrĩa mwĩranĩire na mwene. Rĩngĩ tuge mũndũ nĩ agĩa na mwako na nĩ arabatara gũkava nyũmba ĩyo before agĩte na kĩhingũro kĩa nyũmba. Kũ meet the target ya customer nĩ time, kaba ũtume nginya thaa 7 cia ũtukũ ũhũthĩre thitima. Nĩma. No time ĩrĩa mũrĩkanĩire na customer rĩ, ndũgatuĩke nĩ watuĩka failure. Na ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga customer agĩe na nĩ ndithiaga gwetha customer, wanaambiana. Wanakuja. Nĩo meranaga, nĩo meranaga, makiraga makĩrana makĩrana makĩrana. Ona hingũra thimũ nĩ ũkuona ĩhũrĩtwo nyingĩ, maikaraga makĩranaga makĩranaga. Ona nĩ nguonaga ĩkĩrĩra O ndĩ nĩ o haha. ũguo nĩ kũmĩassume, ndĩramĩassume, maikaraga makĩranaga. Niĩ ndindathiĩ gwetha customer, meranaga biũ, manyitanaga atumia ina group, makerana group ĩno tũrĩtumagĩrwo nĩ Esther hivyo. Nice. Nawe kĩrĩa wĩkaga, kwĩhokeka, time ndũkahĩtĩri customer, texture ĩrĩa mwarĩkanĩra cona iyo, na tena wĩra wake reke ũkorwo ũrĩ kĩrĩa mwerana. Wona weka ũguo, ona ndũgacaria customer. Mũtikorania. Ĩĩ, tondũ thĩna ũkagĩra kũnyihia material. Ũga squeeze material ya customer kana ũkamũtũmĩra na different texture ũguo. Na tiyo akwendaga. Na tiyo ekwendaga, nĩgetha side yaku ĩgĩe no side yake ũmũthũkĩrie. Na customer oya nĩ nĩ oya. Ĩĩ, nĩ oya. Ũndũ ũcio, rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ndũrie my customers ũguo. Na ndumagĩra Nyambarĩ harĩa Uplands, hakuhĩ go down ya Mombasa. Hau nĩho ndumagĩra na ndũrĩte hau ndĩna kĩndũ 10 years now. Oh, noho tumagĩra No nginya ndumagĩra rĩu. tondũ ingĩaga gwĩka ũguo rĩ, ndihota kũrera ciana ici. I agree Na with ndihota gũteithia baba wao, na nona mũkuhĩ nao nĩ demanding now. No nginya ũkorwo wĩ mũtumia active. Kĩrĩa gĩothe wona, you make the savings. Nĩ kũmenyerera, ndũitangaga mbia ciaku atĩ ũkagũraga nguo o mweri o mweri. You have to be keen, ũmenyerere mũno, tondũ ciana ici nĩ ũkũ demand mwana ũyũ, ndwĩmenya arĩigua thĩna wa mwĩrĩ rĩ Ĩni. na arĩkũbatara rĩ. Arĩabatara Nĩ ũkũbatara ũndũ ũtekũhota gũthiĩ wĩra. So nĩkĩo bata hĩndĩ ya waruta kũruta wĩra, ũgakorwo wĩ so keen na wĩ straight on what you do. Wow, Esther, yeah. I've really loved your interview so much. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ũraheana ũhoro mwega na wa bata, and God bless you so much. Na Amen. ũthiĩ na mbere nginya kũrera mũkuhĩ ũcio, na Ngai aromwĩka wega. Amen. Na nginya biacara-inĩ yaku. Amen. Ũtũgeithĩrie Ndũng'ũ official mũno. Nĩngũmũgeithia. Ũmwĩre nĩtũmũmicire, no nĩ tondũ no tũgoka hau ũrutagĩra wĩra ũcio nginya wa katĩni rĩ. Nĩngakuonia. Nĩ ĩĩ, nĩ tũgoka na nĩ tũkamuona na tũmũgeithie itiguo. Nĩguo, nĩguo. So tũtigĩre kiugo to all those who are in marriage, those who want to get married, those who may be raising children alone, just a word of encouragement kũrĩ o. Ũrĩa ingĩenda kwĩra mũthikĩrĩria kana mwĩroreri witũ nĩ ũndũ ũyũ ũmwe tu, mũno mũno tu men, hĩndĩ ciothe wona wagĩa ũrata wa kawaida na lady, ndũkae kũ assume that lady nĩ agwĩtĩkĩrĩte. Go to a next step, next step ya kũmũria kana nĩ mũragĩa ndũgũ, tondũ men aingĩ matuaga mũndũ tondũ nĩ mũraria rĩ, nĩ watuĩka mũrata wake. Hau nĩho moragĩra, tondũ nĩ mũraria agatua nĩ watuĩka mũrata wake. Na ndarĩ arakũria. Na ndarakũria. Rĩrĩa ũkorio nĩ ũngĩ rĩ, nĩguo akamenya hena kĩndũ ateire, tondũ ndakũrĩtie. The other thing, okorwo nĩ airĩtu arĩa marenda kũhika, rĩngĩ mũirĩtu e wĩra mwega mũno kana ena level igũrũ mũno ya wĩra, ũngĩkona ona mwanake wĩ level ya thĩ akũria, ũcio wahota gũka to that level ya gũkũ approach na gũkũria, ndũkamũthinĩkania okorwo ngoro yaku nĩ ĩraigua nĩ ĩragucĩrĩrĩka nĩwe. Ndũkamũthinĩkanie ũkĩrora level ya wĩra kana yake. No ũkorwo ona ũcio nĩwe ũngĩkũhe wendo wothe ũrĩa ũrabatara, That is no true. ũngĩkũhe protection yothe ĩrĩa ũrabatara. We kĩrĩa atarĩ nĩ mbeca atarĩ, no indo icio ingĩ ciothe cibataranaga Ena harĩ cio. a husband rĩ, ena cio ciothe Nĩguo na intact. Mbeca icio no mũcarie hamwe. That's given ũguo, tondũ airĩtu aingĩ nao moragĩra hau. Niĩ ngwenda mũndũ ũtarĩ na wĩra na ndĩ wĩra, hau nĩho ingĩ moragĩra ũguo, tondũ ingĩ ara value kitu touchable. Mbeca ti njũru, na gũkorwo na mũndũ wĩna cio ti mũru, but hatirĩ kĩndũ kĩna value na kĩna bata ta thayũ. That is true. Thayũ na kũheo freedom ya gũthiĩ gwetha mo, tondũ no ũkorwo wĩna cio no thayũ wa gũcietha ndũngĩciona. Ndũrĩ, yeah. Ĩĩ. And again, ũhoro wa ũreri, aciari twĩtĩkĩre, tigai kũ involve ciana thĩinĩ wa argument cianyu. Ndũkae kũ involve mwana waku ona ũmwe thĩinĩ wa differences cianyu. Reke ciana itikamenye kwĩna any of your differences. Reke ciana cikare ciũĩ inyuĩ mũrĩ aciari, no differences cianyu rĩ, reke ikorwo i totally different from ũreri-inĩ. I agree with you. Na mũciari wothe nake wĩna mwana wĩna wathe, accept that wathe nĩ waingĩrire gwaku. Move forward, ingĩrana na arĩa mena wathe, ehereria negativities iria wĩragwo nĩ andũ atĩ angagĩire wathe nĩkĩ, angekire atĩa, macio mothe eherera. I agree. Focus na mwana waku, wĩcirie from that gwĩka atĩa next. Esther is here as an example. Caro, Caro is here as an example. Na nĩ tũhotete kũ move o tũkĩng'ang'anaga na ciana ici. Nĩguo. Ũkĩmenya gĩkĩ nĩ kĩheo, kana nĩ agathiĩ kana ndagathiĩ nĩ Ngai ũĩ, kana nĩ akona kana ndakona nĩ nĩ Ngai Ngai ũĩ. ũĩ, kana nĩ akaigua kana ndakaigua nĩ Ngai ũĩ, but we play your part to the fullest. Na ndũkae kũima mwana kĩhoto gĩake, ũrege kũmũtwara cukuru atĩ tondũ ena wathe. As long as mwana ũcio no No athome, athome. Ndũkamũime kĩhoto gĩake kana ũmũcerithĩrie ũkĩmenyage ena ũhoti wa gũthoma. I Do agree. something, thiĩ kũrĩa mabataraga gũtwarwo, thiĩ gwa gĩthomo. Twara mwana ũcio nĩ ekwo assessment ya gĩthomo, ĩrwo mũtware hana struggle, ĩta andũ itũra nĩ makũnyitĩrĩre, ingĩrie mwana ũcio cukuru. I agree. As long as nĩ aingĩra cukuru, icio ingĩ ona ndũkamenya cikauma kũ. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩ to Ngai nĩ provider. O nĩ ũguo. Ndĩrenda Esther ũnengere andũ namba ciaku cia thimũ, tondũ nĩ maũndũ maingĩ twarĩrĩria ũmũthĩ. Andũ no makũbatare nĩ ũndũ wa itũmi tofauti. Nĩ ũgũtwĩrĩte ũhoro wa ciana iria mũrenda kũhe irio date 24. Nĩ watwĩra ũhoro wa ciana iria irĩ na wathe, probably he mũndũ ũtoĩ the way Angĩthiĩ forward. kũ. Nĩ watwĩra ũhoro wa curtain, na nginya harĩ o mawĩra watwĩra ũrutaga within the community. So for different reasons andũ no makũbatare. Manengere namba yaku ya thimũ. Okay, namba yakwa nĩ 0723 050 831, 0723 050 831. We ũraigua wĩna kĩndũ ũramenya no ũhe ciana iria cia street, ciana iria ũramenya citirĩ na gĩa kũrĩa, ciana iria ũramenya itirĩ na gĩa kũnyua, tũtiretia nguo kana ndũ, tũrenda tu kĩndũ tũngĩmahe nĩ kũruga, tũkaruga, tũruge irio cina cama biũ, marĩe kĩndũ matarĩ marĩa maigue wega. Tũrenda tu o ũteithio wanyu tu, ciana icio irie cia Limuru Street Children. Yeah. Thank you so much, Nĩ Esther, ũguo, and thank for your time. God bless you so much. Amen. Na no tũgakũbatara rĩngĩ. Wĩ karibu sana Hakuna kĩrathi. shida. Ĩĩ, gũkũ nĩ tũheaga andũ kanya rita na rita, mũndũ enda gũka kuga kaũndũ. So you're welcome again and again. I Na appreciate it. ũtũgeithĩrie andũ acio biũ mũno mũno mũno. Nĩngũmageithia Ĩĩ, mũno ma. na nĩ ndakena nĩ ũndũ wa that platform. Asante I sana. appreciate a lot. Asante kabisa. Sawa. Thank you so much nĩ ũndũ wa kwĩrorera tabarĩra ya ũmũthĩ. Tũgũthikagĩrĩria kuma kũrĩ Esther na nĩ atwĩra ũhoro mũingĩ na wa bata. Please ĩtĩkĩra gũkorwo atĩ nĩ wagunĩka nĩ maũndũ marĩa twakorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa show ya ũmũthĩ, na tũkendekithĩria Esther wega hamwe na famĩlĩ yake na maũndũ marĩa mangĩ mothe akoragwo agĩka within the society. Namba ciake cia thimũ nĩ atiga hau in case ũngĩenda kwaria nake, no ũkorwo ũkĩmũhũrĩra kana ũmwandĩkĩre SMS na nĩ agũkorwo akĩaranĩria nawe in return. God bless you so much nĩ ũndũ wa kwenda kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra. Thank you for subscribing, thank you for liking and sharing our content. Ngai aromũrathima mũno. Tũgĩthiĩ into 2024, we hope for more ideas, more stories, na ningĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe na njĩra ciothe iria tũngĩkorwo tũkĩhota. Ũngĩenda gũkorwo ũgĩshare story yaku oro nawe, wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra. Namba ciakwa cia thimũ irĩ hau screen-inĩ yaku. Ningĩ no ũnyandĩkĩre email address kũhĩtũkĩra caroline.kinyugo@gmail.com. God bless you so much. Tũcokerie ngatho ona mũkawa ũyũ wa Sports View Kasarani nĩ ũndũ wa gũtũhe handũ ha gwĩkĩra interview, na ningĩ tũcokerie ngatho kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Brico Homes Limited nĩ ũndũ wa gũtumagaria o hĩndĩ rĩrĩa tũrathiĩ gũkũmathĩra ng'ano o ta ici. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kĩnyugo Mwaũra. Thiĩ na mbere na kũrĩma gũkumia, nĩ tũkwendete na ũrathimwo mũno mũno mũno. Igua nĩ ngwenda kũigithia na Brico Home, ngia makĩanĩrĩra nginya side visit yao nĩ ya Saturday, na tondũ Saturday ndithiaga wĩra rĩ, ngiuga nĩ ngũmacerera. Ngĩhũrĩra namba ici, makĩnjĩra kũrĩa tũgacemania. Ngĩthiĩ, makĩnjoya hamwe na arĩa angĩ twathiĩ, manjoire nao na tũgĩthiĩ. Rĩu rĩrĩa twathire, tũgĩtinda the whole day tũkĩonio ũrĩa kũrĩ kwega, na ngĩkwenda na ngĩcoka ngĩigithia mũthenya ũcio by kũbook. Ngĩbook, ndabook rĩ, nĩ ndainũkire ngĩra Ngai, ngĩra Ngai, ndũkanareke ngaremererwo na mũthenya ona ũmwe, ũhotithagie ngarĩha kidogo kidogo.